ania tohe oigu wano murumu kona twedane goroshi toi tweke imwe rathima gwatane rweno itwitwike yago kugo shithia adwaito makomenye wegai wa mawe mwoyo muheani mwoyo toheage hinya tohigie mihitwa iria twehe tire na ritwa ria Ngai witũ atĩ nĩtũrĩhutagia ngumo yaku Ngai tũtongorie wothe rigo itũ twarĩkia wĩra tũkemo ciĩ ũcio wa igũrũ tũhurũke harĩwe nginya tene. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe tena. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe twakĩmũgoca na tũkamũkumia nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake ona gũtũkinyĩria mahinda maya no tha ciake twakĩhoya atĩ nĩegũtwĩka wega na nĩegũtũrathima na nĩtũgũkĩgĩa na kĩkindĩrio twĩ nyũmba-inĩ yake. Rekei tũhoe. Baba mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwakwambararia nĩtwakũgoca na twagũkumia nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku Jehova Ngai. Mwathani witũ nĩ twarĩ gũkũ Sunday wengi Jehova na tũgĩkũhoya Mwathani witũ tũtongorie Mwathani na nĩwĩkĩte ũguo Mwathani na rĩu ningĩ nĩtuoka nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Twakĩhoya Jehova Ngai atĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ Baba nĩũgũtũtongoria Mwathani. Roho waku mũtheru nĩũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Tĩ maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo Jehova nĩmegũthiĩ ũrĩa magĩrĩire Mwathani. Twakĩhoya gĩkindĩrio twĩ nyũmba-inĩ ya Baba tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwitũ rwa mbere namba 323 ũtheri wĩ karĩma-inĩ. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ Mwathani thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andiĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe Mwathani takĩria tawa na ũnumĩre nduma ndani na rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũnyamagĩrĩre ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andiĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira ũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku ũhumbe gĩkeno gĩaku o ta gĩgũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ ũwendaga njũke meciria makoro yakwa
waku kugoshithia nigonyonia andu othe ati wi muhonokia Mwathani urogocagwo nginya tene na tene ukegimora wa Jesu umurikite ngoro Jesu athirira githithi kĩhano gĩgathira. Ciugo cia gũtũtongoria nĩ kuma Filipi 3:14 nacio cikuga atĩrĩrĩ, ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo thiĩ igũrũ. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku. Twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Nĩ tondũ ti kawaida gũkorwo twĩna Sunday njerũ mũthenya ũyũ. Kuguo tũmũkumie na tũmũgoce nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Bwana apewe sifa. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Eni. Twĩna ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩkĩte wega. Ona ningĩ thayũ wa ngoro. Wĩkĩte wega. Twĩna twoiga. Wega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nawe nĩ wĩkĩte wega. Ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ. Wĩkĩte wega. Ona ningĩ thayũ
tondu wa mahinda maya turenda kumwira gutire muratongi uhana tawe titharu gutire muratongi titharu kwembo Wacha tujiachilie katika Yesu. Wacha tujiachilie kulingana na mapenzi ya Bwana. Oh yes, we give all the glory.
rucini rwa muthi Ngai otoguo kanua gaitu kaibura Jehova ati no tugugutia na tugweterere Mwathani tugagigutia muno Mwathani na tukambararia retwa riaku Jehova Ngai ni uri otwikite maundu mega na mamagegania Mwathani ona mange Mwathani tutire tweciria na meciria maitu Mwathani kana tugeciririo Ngai kana tukonio na cioneki Mwathani no ni undu wa tha ciaku na wendo waku muingi Mwathani ri ugaturathima na mihomo Ngai na ũgima wa mwiri Jehova na makiria macio mothe Mwathani ri ugatuhe umenyo wa guka nyumba-ini yaku Mwathani ugatũmoria na mihango yothe iria tuthiaga o muthenya Ngai nigetha tugoka Mwathani kwamukira irathimo ciaku Ngai na kuigua kuri we Mwathani undu ucio tutiroya tari itheru Mwathani no ni kunyiha muno Jehova tukambararia ritwa riaku na tukaiga wi Ngai tondu gwaku no kuo gwe thayo Mwathani gwaku no kuo tungiona gikeno Mwathani ona kuiganira kwa ngoro Jehova no twethe kuiganira kuria kungi Mwathani no hindi ciothe Mwathani twethe kuiganira kuria kungi Jehova ni twaga kuiganira Ngai no riria twerehe mbere yaku Mwathani ri ni ukaga no gatuhe kuiganira Mwathani ona gatuhe soberness ya meciria na decision making rucini rwa mothe Jehova ni twoka tunyihite muno Mwathani tukihoya uturekere mehia maitu Mwathani maria twikite tukimenyaga na tutekumenya Jehova utwehereithagie na meciria maitu Mwathani maria moru twaneciria Ngai ona kuria gwothe Mwathani twanathie baba gutagukenetie Jehova no turahoya Mwathani na tukahoya uturekere Jehova ona kuria twanecirania uru Mwathani tugatuanira meciria Mwathani na tugatuanira maundu matagireire twahoya uturekere Jehova ona kuria twaneciria turi athingu kuri aria angi Mwathani ri ni twahoya baba uturekere tondu Jehova no uyu ungituhota Mwathani twakihoya Mwathani ni undu wa muthenya wa umuthi Ngai uria tukite baba haha kuigua kuri we Mwathani ona kwaririo ni we Ngai ona gwetekera baba guthikiriria ugitukania Jehova tugagikomiti muthenya uyu mbere yaku Ngai tukiririkana bururi witu Mwathani uria tuhete Ngai uria waturahire hena gitumi Mwathani witu wa Kenya Mwathani tugakiririkana wa president otia King of Glory otia Father President Ruto oh God murathime Mwathani no mweke wega Mwathani mena deputy wake Ngai ona cabinet yao Mwathani riria mareka decisions Mwathani magitutongoria Mwathani tũmahoera Ngai gutongorio niwe Mwathani ona matua maria maretuaga Mwathani ri ona sometimes no mage gutukenia ta andu Mwathani no tukahoya matua macio makorwo ni kuringana na wendi waku Mwathani ona kuria tũigua ta tuhinyĩrĩirio muno Mwathani ri no uri ukaga baba no gatuteithia kuiganira na tukabita andu au Jehova tondu we no uyu ngihota umenyi witu githama gitu kana hinya witu tutingihota Mwathani no riria woka baba bururi witu ni uri rugamaga ona ihinda rire turaigua ta uchumi utuhinyĩrĩirie muno Jehova ri no turetikia atiriri Mwathani no utuwi otora kiugo giaku Mwathani ugaga ati no utuwi na maretwa maitu Jehova ri tugakihoya Ngai Mwathani ati no uguturora na ritho ria tha Mwathani uturorere ni undu wa andu aria matari mawira Jehova ona angi Mwathani mucara uria mararihwo nduraigana Mwathani ona angi Mwathani makoretwo makiriho maroni Jehova ona kuri angi Mwathani mena maundu maingi ni mereirwo ciiraniro nyingi Mwathani tukirirwo no ciiraniro icio citwikite cia kuhinga Mwathani but we believe oh God because you are Christians oh God your light time is coming oh God na maundu macio mothe no makuhinga ni undu wa wagiriru waku Jehova tugakiririkana kanitha waku Mwathani haria waroma haria hothe Mwathani uhoyagwo na ngoro ya manakinyi Mwathani tukaririkana Mwathani aria othe baba uhete kurora ndungata ciaku Mwathani tuika wa kumaririkana Mwathani matigatongorie kanitha waku na mwiri kana kwenda kwao Ngai tugakiririkana kanitha witu Mwathani wa Ebenezer Parish oh God tugakiririkana leadership oh God area tongoragia kanitha ucio Mwathani makiria macio mothe tugakiririkana our church oh dear Father Mukuyu Church oh Jehovah God tugakiririkana ciana iria ingi ciothe ciciareirwo guku Ebenezer Parish oh dear Father we have branches oh God tukaririkana mutungatiri witu Mwathani uria tutongoragia na wendo muingi na kwirutira kuingi Mwathani tugakimuhoera Jehova umuheage hinya waku Ngai umutongoragia hindu ciothe araguthira Ngai muheage ciugo cia gutwariria Mwathani ona haria hinyerereka Mwathani ri mutongoragie Jehova ona ithuĩ baba ta members ringi haria tuigua ta mwaga Mwathani ri tuika wa guka ho Mwathani tondu ringi ni akoragwo na wira muingi
wa gutungata Jehova no woka hau mwathani gutire handu hakaina ma Jehova Ngai tugakiririkana family yake mwathani ona ciana irio muhete Ngai ona baba ukimurathima ndukariganirwo niwe mwathani tugakiririkana our elders, O King of Glory, aria matatungataga o hindi mwathani, and sometimes, oh God, we forget to pray for them, oh dear Father, kana ringi tukona tari undu wa kawaida mwathani, aria matigire mawira mao nigetha mamutungate mwathani tukamaririkana mwathani with their spouses, oh God, aria mamanyitagirira na mahoya mwathani ona kumaharagiria mwathani na kumohora mokage nyumba-ini yaku riria mwathani magutungatira Jehova ri tugakihoya na utungatagire family ciao, atumia ona athuri ao na ciana ciao mwathani, ona aria metanitio nao mwathani, ona mawira maria marutaga mwathani ri no turahoya baba tuike wa kumaririkana Ngai ndukanareke gukinye hindi ona imwe mwathani maconoke Jehova tondu we niwe wametire tio mehitire Ngai ndukanareke makinye hindi marutwo nguo mwathani no ukamahumbaga njaga mwathani kuria mathita mekuoneka njaga Jehova tugakiririkana mwathani kanitha witu ni uheanite atongoria ikundi mwathani aria maratutongoria kwa ihinda riri mwathani tugakimahoera mwathani hindi ria maratutongoria Jehova ri ona baba maheage uge muingi muno na kwinyihia muno mwathani ona riria maraiguithaniria matua mwathani ukamaheaga uge na winyihia muingi Jehova tukaririkana our deacons, O dear King of Glory, tukaririkana ikundi iria ciothe cikoragwo represented here, O King of Glory, tutekuriganwo ni gikundi gia kwaya na praise and worship kiria gitutungataga every Sunday tukahoera andu acio mwathani wendo uingi mwathani na uiguano muingi na hinya muingi mwathani nigetha baba kanitha yaku ndekanakinye handu yoneke njaga mwathani kana yoneke tanyihanyiheirwo Jehova tugakiririkana all members in this church, O God, o kuria mari mwathani ona angi baba matari no menyo wa kumenya ati ni magirirwo ni guka nyumba-ini yaku tukahoya ciothe mwathani ni ukumohora o tora kiugo giaku kiraiga turiganirwo ni maria mahetuku twegere nawe mwathani ri uguo no guo tukumahoera despite kuria mundu anathie mwathani ringi ukaigwa tutagirirwo ni guka nyumba-ini yaku kana ringi ugekora wina thoni tukona tutagireire mwathani tuhoya tukiriganirwo ni maria mahetuku mwathani ona acio me mucii mwathani ona acio me kuria kungi gutangigweteka mwathani ri ona ni mekuriganirwo ni kuria kuhetuku mwathani no marehe nyumba-ini yaku Ngai tondu wina gitumi mwathani tukaririkana mwathani kanitha no itu twina members mehereirwo ni andu o mwathani twakimahoera thayo waku Ngai, your comfort and your guidance this time, O God, and even, O Father, in every plans, O God, ati mwathani mibango yothe no igukinyanira mwathani no kuhutia umwe witu twae murigo wa kumanyitirira Jehova kuria angi mwathani mena mathina matangihota guka kuga mwathani ona kuria hihi mundu umire gwake tu oki arutira stress guku mwathani twakihoya akiuma nyumba ino yaku Jehova ri ni ugukorwo mucenjetie Jehova kuria ungi ukire tondu ni gukagwo mwathani, but today it will make a difference, O King of Glory, muthenya wa murete wa atumia mwathani tukahoya ati ni wega Ngai ni uguo heanite atumia Jehova ukamahe umenyo waku mwathani na ukamekira ruri rwaku mwathani riria turagutungata ta atumia mwathani twahoya Jehova utureke tutuike gugutungata nama o toguo atwikirire ruri mitwe no itu mwathani tutikonaga tu no gitambaya mwathani tutikonaga tu no guka guild mwathani no tuonage ati we are making an impact, O King of Glory, tondu micii itari na atumia mwathani mucii ucio ndukoragwo wi full house, O God, atumia aria marutaga mawira maingi mwathani nio mamentaga twana kuma kenda-ini mwathani twakihoya tutuike good mentors in church and in the society, O God, ona kuria turutaga mawira maitu mwathani gutukana kinye handu tuguconorithie Jehova tugakihoera atumia aya mwathani umahe uge wa gugutungata mwathani o toria baba wambiriirie mwathani gikundi giki ri no giguthi na mbere mwathani na gutire hindi gikahuka Jehova na gutire hindi mwathani ukareka gikundi giki kinyararwo Ngai tondu we nowe urikiraga atumia ya hinya mweru mwathani ona mikire ya maundu Jehova tugakihoera leadership ya Women's Guild, O God, tuhoya umarathime mwathani makiri ihinda-ini riri maratutungata Jehova umahe thayo waku umahe hinya waku no maheage kiria giothe kirendeka and even time, O God, tugagicokia ngatho ni undu wa ciana iria tuhete kanitha uyu cia Sunday school
Twamahoera Mwathani ati we nowe oe kiria wendaga magatuika. Ithuĩ baba tũmarehete nyũmba-inĩ yaku tũgagũtigira wĩra. And that is our humble prayer, O God, that you locate our children to the right places, O King of Glory. Tugakiririkana Mwathani service ino ya muthenya ũyũ ũmũthĩ. Twahoya maroho marĩa mokaga gũthũkia service na meciririe Mwathani. On a movement, unnecessary movement in this church, O God. Nĩ twacikomithia na twacirũgamia Mwathani. Twoiga atĩ nĩ tũgũkinderia nginya kiugo gĩaku kĩario Mwathani. Na harĩa ũgũtũkania Mwathani tũigue Jehova. Na kũrĩa ũkwenda gũtũcorrect Mwathani tuoye ũhoro ũcio in a positive way, O God. Tũtikarore ũrĩa tũtũmĩire Mwathani. No tuone atĩ nĩ vessel ya kũdeliver kĩrĩa kĩagĩrĩire Jehova. Na ithuĩ Mwathani rĩrĩa tũgũikara tũkirĩte ki Mwathani, tũhoya ũtwambararie meciria maitũ na roho witũ Mwathani. Twakihoya ati service ino nĩ gũtuĩka njagĩrĩru Mwathani. Na roho waku no ũkuoneka Mwathani. And this day will make an impact in our lives, O God. And one day we'll testify, O God. Tukiuma haha kũrĩ matarĩ mawĩra megũthima ũmahete wĩra Ngai. Kũrĩ angĩ ũkũhe promotion, O God. Kũrĩ angĩ ũkũrestore their marriage, O Jehovah God. Ona kũrĩ angĩ Mwathani ũkũrathima. Ona kũrĩ angĩ Jehova matarathina no ũgũtũma mathi Jehova. Tondũ ũkĩhũthĩra njĩra ciaku Mwathani rĩ, wĩgocithagia na njĩra ciothe Mwathani. Na makiria macio mothe Mwathani rĩ, ũtũreke tũmenye atĩ ithuĩ tũciga cia mwĩrĩ, every part, O dear Father, that is necessary in our bodies, O God. Kũrĩ Mwathani ũtuĩte nĩ maniũrũ Mwathani, angĩ nĩ matũ matũiguagĩre Jehova, na angĩ nĩ magũrũ Mwathani, ona angĩ nĩ moko magatũnyitĩrĩra Jehova. Twahoya atĩrĩrĩ Mwathani, o kĩga kĩrĩa Mwathani ũtũtuĩte rĩ, nĩ tũgũgũtungatĩra na nĩ tũgũkũrutĩra wĩra Mwathani. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, ũtũhe cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo na tene. Amen. Nitazame nyuma, namtazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. Nataka nitazame mbele, sitaki nitazame nyuma, namtazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. I am pressing on. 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 I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on. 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 I'm pressing on to a higher mark. Hata vikwazo viwe vingi, mimi sitarudi nyuma, namtazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. Hata vikwazo viwe vingi, mimi sitarudi nyuma, namtazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. I am pressing on. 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 I'm pressing on to a higher mark.
pressing on. I am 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 pressing on. I'm pressing on to a higher mark. Mwathani agocwo. No tuthiete wega ihinda riri twina ikundi igiri cikugoca Mwathani na rwimbo na tukwambiririo ni church choir. Coke atumia. Church choir.
atumia nĩ kahinda gaitũ. Mansfield. Akristiano tikuga nĩtũkinyĩte, tũtirĩ tũrahikia muoroto witũ, nĩkĩo tũrabatara kwĩrutanĩria nĩgetha tũhingie muoroto wa Kristo. Kwĩrutanĩria nginyĩria ũhotani nĩgetha nĩheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesũ Kristo. Tũtirĩ tũragĩkinyĩra kĩheo, no kũrĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo gwĩka, tũriganĩrwo marĩa mahĩtũkĩte, twĩgwatĩre ũhotani thĩinĩ wa Jesũ. Kwĩrutanĩria nginyĩria ũhotani nĩgetha nĩheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesũ Kristo. Ngai ũrĩa ũthondekaga njĩra iria-inĩ, we aroiga ũthikĩrĩriai, nĩ niĩ ndahũrire njeci ya Farao, ngĩmahumbĩra thĩ ta rũtambĩ. Kwĩrutanĩria nginyĩria ũhotani nĩgetha nĩheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesũ Kristo. Mũriganĩrwo nĩ maũndũ matene na gwĩciria marĩa mahĩtũkĩte, nĩ ngwĩka ũndũ mwerũ na nĩ mũkũwona, kiugo gĩakwa kũrĩ inyuĩ kĩhĩire. Kwĩrutanĩria nginyĩria ũhotani nĩgetha nĩheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesũ Kristo. Kwĩrutanĩria nginyĩria ũhotani nĩgetha nĩheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesũ Kristo. Rekei tu appreciate kwaya itũ na atumia wega. Kiugo nĩ kwĩrutanĩria, ithuothe twĩrutanĩria, nĩ mwaka wa kwĩrutanĩria, nĩyo thimu itũ. Rĩu tũthiĩte kũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, tũtongorio nĩ our Elder Florence. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ngũtongoria ihinda rĩu na nĩ ngũria ciana ciothe, please mũke haha mbere. Watoto wote kujeni hapa mbele please. Ngũtongoria ndĩ mũhonoku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na nĩ nyumbũraga atĩ ndĩ mũhonoku. Nani ako na memory verse? Praise God. Praise God again. My name is Benson and then I have a song. Ebeneza, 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 what a wonder you are. I love you so much. Ebeneza, Ebeneza, what a wonder you are.
John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his only forgotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life." Praise God. Praise God again. My name is Peace Antico and I have a memory verse. Psalms chapter 120 verse 24, it says, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Marcelina Angelo Maneki and I have a song. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Praise God. Praise God again. My name is Ezra Njoroge Aganjo and I have a song. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. Praise God. Praise God again. My name is Manuel Nganga and I have a song. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Thank you. Parents, reke turugame nigetha tumbere uria twitikitie. Nijitikitie kaitha witu mwene hinya wothe, mubi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa Mungu, mwathani witu, waciari uri muritu gitagwo Mariamu, wagirire ndu akinyaririo ndia kwitu preatu, akiambu muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akiriuka kiuma kuri yaku, akihaica iguru, na rikinyuka kwa Ngai mwene mwenye mwana. Yako makuu akuyacirithia aria me muoyo na aria makuite nĩtĩkĩtie mũthenya mũtoriko nĩguo ibara ona ndarĩro na ũkũrũkũka ũkamehia na ũmwe ũtagathira nĩguo ũtagathira. Amen. Nĩngũria ayuthi matigwo marũgamĩte nĩgetha tũhoe hamwe. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩtuoka mbere yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, tukiambararia rĩĩtwa rĩaku Jehova, tukiuga wĩ mwega, wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa wega waku na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Thengio nĩ gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ Jehova nĩgetha tũkorwo nyũmba-inĩ yaku. Twoka Baba tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo cia ciana Jehova, arĩa ũtũhete ũguo tũhũ Jehova. Tũrambararia rĩĩtwa rĩaku tũkagũcokeria ngatho, tũkaiga nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani. Twoka Baba tũkĩigaya mbere-inĩ yaku moko-inĩ maku Jehova, tũkĩheo marathimo Mwathani, tũkĩheo matongorie mũtũrĩre-inĩ wao Mwathani, tũkĩhoya Mwathani ũmaiyũrie na wega waku Mwathani, atĩ njĩra ciothe ciao Mwathani ũrĩ marigeraga Mwathani nĩ ũrĩcikiriaga kuma na mogwati Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani. Twamahoera Baba tha ciaku cimaiyũrĩrĩrie Mwathani, atĩ gũtirĩ mũtino Mwathani marĩcemanagia nayo Mwathani, atĩ ona mĩrigo Mwathani ya ndĩrĩ maceragĩra Jehova, nĩ ũrĩmonagia njĩra rĩrĩa ona mauma cukuru-inĩ Mwathani magĩthoma Mwathani, ona kũrĩa maikaraga Mwathani nĩ ũrĩheanaga thayũ na gĩkeno na wendo Mwathani. Mĩciĩ ĩyo maikaraga Mwathani nĩgetha mahote gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani.
mwathani aya nao baba turamahoya mwathani ati ni mari kwendaga mwathani ni mari gwitigagira mwathani ati njira ciaku ni mari cifuataga Jehova ona kiugo giaku baba ni mari thomaga mwathani na maikarage kurigana na kiugo giaku mwathani no thengiu baba ni undu wao mwathani tohoera aciari ao mwathani ati ni uri mayuragiriria na wega waku mwathani ati kiria giothe mariendaga ni undu orori ni undu wa rendi wa ciana ici mwathani ni uri maheaga Jehova thengiu ni undu wa wega waku mwathani twana tumwe baba tumwe ni twani tutiraigwa wega mwathani ni turamaiga moko-ina maku tukamahoera uhonio uria umana kuri we mwathani nigetha macokerwo ni umgima wa mwiri thengiu baba ni undu wa wega waku thengiu ni undu wa utugi waku rucini rwa umuthi in a special way oh dear Lord tukwenda kuririkana family iria mwathani cirakuhoya nigetha umarathime ni undu wa iheo cia ciana mwathani remember them this morning we bless your name because you're mighty and everlasting we are before you dear Lord tukihorea ayuthi itu mwathani thengiu ni undu wao mwathani thengiu ni gukorwo ni maririkanite guka nyumba-ini yaku mwathani marathimage mwathani maririkane na maundu mao maria mothe mareka mwathani matongaragiria njira ciao mwathani riria meguthie na bara mwathani maririkane mogwati ni maingi mwathani maria maroka ku haragania yuthi to mwathani no aya toigane acagure mwathani aya ni macagurira nyumba yaku mwathani maririkane mwathani ona magetha mawira mao mwathani twahoya maririkane riria me macukuru-ini mwathani matongoreria mathomo mao mwathani ona riria maretha kwenjia family marenda kwenjia family Jehova ona maririkana mwathani mahe partners aria mwathani megukorwo makihota guikarania nao mwathani nigetha murathime kihigo kiao mwathani thank you Jehova ni undu wa wega waku mwathani thank you God because you're merciful and loving oh God as a church oh God we present ourselves before you God praying that Father God we may be able to bring these children and the youth oh God in the right way oh God let us be examples oh God that are rightful in your presence oh God to be able to show the right way to these children oh God we bless your name because you're mighty and everlasting oh God we pray oh God kuri andu othe aria marutaga wira ministry-ini ya ciana na ya youth Jehova tukikuria mwathani umaiyurie na wenda waku mwathani maiyurie na gikeno mwathani maiyurie na all kindness oh God that iria othe maratungata ministries Jehova magakoragwo na wendo mwathani nigetha mahote go spread love to these children almighty Father we bless your name because you're mighty and everlasting and this is our prayer of faith that we do pray and believe amen. Thank you, Ed Florence. Let's appreciate our children as they go to the classes. Wakasome vizuri. Na ciana citũ cigĩthia kĩrathi tũgũcoka ihinda rĩrĩ tũkũhe our registrar Eda Miriam nigetha anyite ageni na nĩre maũndũ marĩa tũkwenda kũmenyithio. Mwathani agocwo ni muthenya ungi mwega Ngai atuhe tuke nyumba yake ni undu wa kumatha uthio wake na gwetha irathimo ciake na koguo ni tukwenda kumunyita ugeni inyuothe mukite service ino muigwe ni tumunyitite ugeni ni ngwenda kuria ka kwina ageni gatagati gaitu angĩkorwo ndũthomaga na ithuĩ no nĩ ũtũcereire nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ angĩkorwo wĩ mũgeni ndũthomaga PCA mũkũyũ nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa arĩ nĩ tondũ nĩ tũkenaga nĩ ageni asante sana twĩna mũgeni harĩa karibu sana Ngai akũrathime Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Kamanja wa Bogori, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa.
Nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra Women's Guild na ngacokia ngatho ona nĩ gũtambũrwo. May God bless you so much. Tũrĩ na mũhunjia nĩ njũĩ ihinda rĩake nĩ rĩgũkinya. Amen. Amen. Asanti sana na mwacoka kũrĩa mũthomaga mũtware ngeithi citũ cia wendo wa Mwathani. Ona mũhunjia karibu sana. Asanti. Ũmũthĩ nĩ Women's Guild me wĩra tũhũra mahũrĩre rũhĩ. Nĩ mathakaragia mũthenya wao na magoka meharĩirie gũtungata Mwathani Ngai amũrathime. Reri nĩyo ĩ wĩra next Sunday. Sunday no tũrorete Reri District nĩyo me wĩra mathiĩ meharĩrie. Nĩ twamenyithirio mami wa Sabina Thamara kuma Riverside District nĩ ahurũkire na mathiko magakorwo kerĩ Tuesday tariki 6 kũrĩa Mũnyũ-inĩ Ituramĩro Village Gatundu South. Na tũkerwo nĩ gũkorwo mahoya ũmũthĩ kwao mũciĩ kwa Mr. and Miss Thamara thaa 10 na district ici nĩ irorio ithiĩ inyitanĩre na family ĩyo Riverside, Birishiba na Bethany. Tũthi na mbere kũmahoera. No twamenyithirio Elder Alice nĩ orĩirwo nĩ baba wao wĩtagwo Johana Mwangi Njoroge na mathiko nĩ Wednesday tariki 7 mweri 2023 kũrĩa gwĩtagwo Marumi na nĩ Kĩgumo, Murang'a County. Ona kuo nĩ gũkorwo mũhoya ũmũthĩ kwa Elder Alice thaa 9:30 na district ici nĩ irorio ithiĩ inyitanĩre na family Shaddai, Reri na Berea. Ona ũtũthi na mbere kũmaririkana ihinda rĩrĩ maracakaya. Mahoya ma district mahana ũyũ. Ebenezer District mena mahoya ũmũthĩ kwa Mr. and Miss Garoya na nĩ thaa 10. Shalom District mena mahoya nĩ magakorwo na mahoya mao Thursday thaa 11 kwa Miss Murugi Nyongo shosho wa Kĩmata. Bethsaida District fellowship yao ĩgũkorwo ũmũthĩ kwa Mr. and Miss Karemi na nĩ thaa 9. Tumaini District nĩ megũkorwo na mahoya ũmũthĩ kwa Miss Lilian Njerũ na rerwo gwake nĩ hakuhĩ na kwa Miss Kibe na nĩ thaa 9. Bethany District nĩ magakorwo na mahoya Thursday thaa 11 na dakika 15 na nĩ kwa Miss Helen Ng'ang'a. Shaddai District nĩ magakorwo na mahoya Thursday kwa Rosemary Wambui niwe Mama John na nĩ thinacara ya hwainĩ. Bethlehem District nĩ megũkorwo na mahoya ũmũthĩ kwa Elder Charles na nĩ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Bethelio nao nĩ megũkorwo na mahoya ũmũthĩ kwa Bogo, kwa Mr. Bogo thaa 10. Arimũ arĩa me wĩra Church School Sunday no tũrorete mahana ũũ 0 to 6 years English service nĩ Mercy Wang'eri na Margaret Gatere. Kikuyu service Zipora Getiti na Teacher Lisa. 7 to 8 years English service Anthony Kirofe. Kikuyu service Rose Waweru. 9 to 10 years English service Teacher Muigai. Kikuyu service Benson. 11 to 12 years English service ni Teacher Vincent na Kikuyu service Teacher Grace. Kwenda marua tuhetwo kuma Parish Youth Office nĩ marauga nĩ maharĩirie retreat na nĩ training ya Parish Youth Council members. Nayo nĩ tariki 10 ũyũ wetano na nĩ kũrĩa Burudani Park Limuru. Na retreat ĩyo ĩkanjia thaa 1 ya rũcinĩ nginya thaa 11 ya hwainĩ. Koguo hena retreat na training ĩharĩirio ya Parish Youth Council members. Koguo nĩ council members maharĩirio retreat ĩno no magathiĩ. Na nĩ tariki 10 June mwaka ũyũ. Kwĩna
Helbold nayo parish level, parish Helbold nĩ harĩirie onayo council meeting na seminar, marauga nĩ Saturday 3rd June. I'll confirm, sorry. Marauga kuma thaa 2:30 nginya thaa 1 nĩ hĩndĩ moka, will confirm kana nĩ hacenjetie kana nĩ macamanirie. Mau nĩmo tuma namo, Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Nĩ ngwĩta Women's Guild patron nĩ ũndũ mena ũndũ marenda gũtwĩra. Thank you, Registrar, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe kanya gaka. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo. Nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo ndĩ haha tũkĩenda kũgoca Ngai, tũkĩenda kwambararia watheru nĩ tondũ wa gũtũhe mwaka ũngĩ ta gĩkundi kĩa Women's Guild. Nĩ tũkeneire Ngai nĩ tondũ wa mĩaka 101 na nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ ingĩenda ũgarũrũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ihinda. Bwana asifiwe. Wĩgwatĩre kĩrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe. Wĩhotane, ũgiginyane nginya ũkegwatĩra kĩrĩa Ngai arenda. Na kĩrĩa Ngai arenda nĩ ũkona ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wahotana nĩ ũkona ũthamaki wa igũrũ. Mwathani agocwo. Na kwĩgwatĩra ũthamaki wa igũrũ nĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ma tene. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Ngai nĩ aratura njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Ũguo nĩguo kiugo kĩa ũmũthĩ tũnakĩo. We are pressing towards the goal. Na tũgĩ press towards the goal, no mũhaka tũriganĩrwo nĩ maũndũ ma tene nĩ tondũ Ngai he ũndũ areka. Na ũndũ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ aratura njĩra harĩa hatarĩ njĩra. Bwana asifiwe. Koguo mũndũ egwatĩre kĩu na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Ithuĩ ta Women's Guild nĩ tũkenete, nĩ tũkoretwo gũkũ kiumia gĩkĩ gĩothe o tũkĩgocithia Ngai na maũndũ matiganĩte. Nĩ tũgĩte na fellowship, nĩ tũtuĩkĩte a gũthiĩ kuona andũ arĩa mena maũndũ matiganĩte na nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Na ũmũthĩ nĩguo climax itũ na nĩ tũretĩkia he ũndũ Ngai aharĩrĩirie. Ndirenda kwaria mũno nĩ tondũ mathaa no mathiĩte, no ningĩenda gwĩta ofici ĩrĩa tũtungataga hamwe nao. Bwana asifiwe. Ofici ya Guild, karibuni sana. Na magĩũka tuge atĩrĩrĩ, gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩega. Atumia, Bwana asifiwe. Atumia, gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩega na no kĩa ũgoci wa Ngai na nĩ kĩrĩ maũndũ mega kĩrĩa gĩkoragwo namo. Nĩ tũtuĩkaga ithuĩ tũroraga kanitha ũyũ, muona kanitha ũyũ mũkaona atumia. Ithuĩ nĩ tũroraga andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire. Ithuĩ nĩ twaragia ciugo njega, seminars njega cia mataro mega ũrĩa tũgũikara twĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Kwa hivyo we utaingĩrĩte, Ngai arokwarĩria nĩ tondũ tugaga thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ ti gũgwĩta tũgwĩtaga kana tũgũkore mũciĩ kwanyu tũkwĩra ũkaũnjaini Guild. Aca, mwĩto wa Ngai ũrogwĩta. Na ũngĩona wega wa gĩkundi gĩkĩ uko karibu sana. Rĩu tũtirĩ na mĩhaka, ũka tũtungate Ngai. Ngai wa muoyo amũrathime. Njĩtagwo Elder Catherine. God bless you so much. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hani njĩtagwo Mũthoni wa Kĩmotho, niĩ chair wa Guild ya Mũkũyũ. Mwathani Jesu agocwo. Rĩtwa nĩ Nancy Njeri wa Gathiga, nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndĩ vice chair. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Agnes wa Kĩrũbĩ, nĩ nyendete Jesũ nĩ kũhonokia. Nĩ niĩ treasurer kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ Irene Wangari wa Njenga, nĩ niĩ secretary mahinda maya. Ngagatha Ngai nĩ tondũ wa wendo wake mũnene maigũrũ rĩakwa, makĩria nĩ tondũ wa kũhe kĩheo kĩa ũhonokio. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Monica Njeri wa Njuguna, na nĩ tondũ ũgoci wa Ngai kwa ndagĩka ĩno nĩ niĩ vice secretary na nĩ ndĩragatha Ngai nĩ kũnyenda na kũhonokia. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Tumahũrĩre rũhĩ rwega.
ihoya ritũ no mũrũgame na ithuĩ okorwo gwĩ gĩkundi kĩnene thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ gĩkĩ gĩa atumia. Sisi tunataka tu maombi yenyu, mtuombe, mtushikilie na nĩguo Ngai atuĩke wa kũmũrathima. God bless you so much. Rĩu na nĩ tũkũheo ũhoro wa gathendi kamwe, tũkoragwo na ũhoro wa list coin, na reke tũtarĩrio twĩrwo list coin nĩ kuuga atĩa. Ruth Kabogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ruth Wanjirũ wa Kabogo, na Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Ndĩraigua kũmwambararia nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Aratwĩra na mĩkuru ya rika na irĩma inenehe egũtũũra arĩ o Ngai na ndagacenjia. Ngũheana gastori kanini ka gathendi kamwe. Nĩ ngwatanĩro, ĩtagwo ngwatanĩro ya gathendi kamwe. Nĩ ya atumia a Kristiano othe arĩa marũmagĩrĩra gĩkundi gĩkĩ, na nĩ ya mahoya ma thayũ ma thĩ othe. Ngwatanĩro ĩno yambĩrĩirio nĩ mũtumia ũmwe Asia in 1966. Na mũndũ aheanaga kũringana na ability yake, tondũ ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ. Koguo kĩrĩa gĩothe wa save per day kuma June, rĩu tũkambĩrĩria rũciũ, kuma June, mwaka witũ ũthiraga June rĩrĩa twa observe Guild Week, kuma June rũciũ wambĩrĩrie gũsave cia nginya mwaka ũcio ũngĩ, na ũsavaga kũringana na kĩrĩa ũkuona. Wakerĩ, ũgĩsave gathendi kau kamwe, tondũ ta rĩu ciringi ndĩrĩ na value these days, ndĩrĩ na value. Koguo kĩrĩa ũngĩsave ona ngono ciringi 5, ũgĩgĩikia harĩa ũikagia no nginya ũkĩhoere. Nĩgwethe o mũthenya no nginya ũhoe nĩ ũndũ wa thayũ wa ngwatanĩro ĩyo ya gathendi kamwe. Gũkũ bũrũri-inĩ witũ tene nĩ tũratwaraga marũngo rĩrĩa twagacokanĩrĩria, tũrambagĩrĩria parish, tũgathiĩ presbyterio, tũgathiĩ. No thikũ ici twakongania thĩinĩ wa mũciĩ tũtwaraga parish, nayo parish ĩgakoya ĩgagatũma headquarter. Gathendi kau kamwe gekaga atĩa? Gathomithagia ciana mostly cia tungatĩri arĩa mahurũkire na matirĩ na ũteithio, kana anake arĩa tũrona na airĩtu matũũra-inĩ maitũ mena mathĩna, nĩguo gekaga. Na kaigagwo kuma June nginya June. Koguo kuma ũmũthĩ mũtumia wothe amenye kwambĩrĩria rũciũ nĩ ũkwambĩrĩria gũsave gathendi kamwe. Ngithe ona kwĩyerohia tũtikĩyerohagia rĩu kuma rũciũ we are in a new year. Koguo hĩndĩ ciothe mwaka wambĩrĩria ũgetĩkĩra gũsave gathendi kamwe, ũkĩhoyaga na ũhoere thayũ. Na Ngai amũrathime na twĩririkanie ũhoro wa kiugo kĩu tũrerwo atĩ tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte nĩgwetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta treasurer arehe gathendi kamwe. Mwathani agocwo. Gaka nĩko gathendi kamwe karĩa atumia a mũkũyũ macĩvĩte. Nĩ ngũkahoera nĩgwetha njokerie o treasurer akahandova kwĩ parish treasurer, nĩgwetha gacoke gatũmwo headquarter. Rekei tũhoe. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki o rĩngĩ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku na tũkiuga wĩ mwega. Thank you Baba nĩ harĩa tũrutĩte ta atumia Women's Guild na harĩa tũkinyĩtie. Tũkuonete wĩ mwena witũ, wĩ mũrĩithi witũ mwega. O mwaka kuma mĩaka ĩyo yambĩrĩirio 101 nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe theme ya muoroto wa Guild. Jehova Ngai tũraĩ gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda na wendo wa magegania. Tũraĩ kũhoya Jehova Ngai gathendi gaka gagĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa gekũruta wa gũthomithia na gwĩka marĩa mothe mekuonekana magĩrĩire, kangĩrotuĩka ga kũrathimwo nĩwe. Nao arĩa marutĩte Jehova Ngai ũngĩrorathima mĩhuko yao no mahe kũririkanaga atĩ every day mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũsave gathendi kamwe, na nĩgwetha mwaka ũcio ũngĩ ũgĩkinya tũkahota kuona kĩndũ kĩnene
gukira giki wi Ngai mwega wi Ngai mwihokeku wi Ngai itacenjagia giikaranie na ithuĩ mahinda maria tũikaria kara thĩinĩ wa fellowship service ĩno nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ wega ino tugino wa mũrũguo Jesu Kristo we mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Tumuhurire irohe nĩ gũtũtarĩria wega ũguo na twarwo nĩ gathendi kamwe koguo ndũkairage kĩrĩa wĩna kĩo. Ihinda rĩrĩ tũrorete kũruta iheo iria tũkire nacio nyũmba ya Ngai na tũgũtongerio nĩ Elder Catherine. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai na iheo iria tũhete. Deacons arĩa mekuo thengio na arĩa mena 10% yao gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 mwĩharĩrie mũke na nĩguo tũcokerie Ngai ngatho. Tũcoke tũririkane twĩna family igĩrĩ acio maluzĩte aciari ao, koguo twĩharĩrĩrie na kĩondo kĩu gĩkũigwo haha, koguo tũgĩũka let's support them, tuma support na kĩrĩa twĩnakĩo na tũthiĩ na mbere kũmahoera Ngai wa muoyo amahe thayũ. Arĩa mena 10% Bwana asifiwe. Kũroneka mũthĩ nĩ ngirũndi. Bwana asifiwe. Mekuo magĩũkaga Ngai wa muoyo amũrathime. Tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu na indo cianyu na hau tũkinyĩte nĩ tondũ wa tha cia Ngai na kwĩrutĩra kwanyu. Ngai wa muoyo amũrathamage na amwĩkage wega. Na inyuĩ mũrehete gĩcunjĩ kĩanyu Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ wa gwathĩka. Thank you. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku. Thengio nĩ ũndũ wa kahinda gaka watũhe nĩ tondũ Mwathani he arĩa wĩharĩrĩirie na arĩa mathĩkĩire kiugo gĩaku atĩ nĩ marĩrehaga gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 na matuĩka gũkĩrehe haha kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, tuĩka wa kũmeka wega, tuĩka wa kũmarathima, tuĩka wa kũmararamĩria mĩhaka Jehova, ona ningĩ kũmehereria memenyi maũndũ-inĩ mao Mwathani. Marathime mawĩra-inĩ mao, marathime riumagarĩro na ihũndũkĩro-inĩ rĩao Jehova, no matũrie wega-inĩ waku Ngai. Nakĩo gĩcunjĩ gĩkĩ kĩarehwo mbere-inĩ yaku Ngai, twakĩrehe mbere-inĩ yaku ũtuĩke wa gũkĩrathima, gĩrute wĩra waku ũrĩa Mwathani ũkuona wagĩrĩire. Mwathani twakĩrathimithia harĩ we Ngai nĩ tondũ Mwathani ũguo nĩguo wendaga. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen, amen. God bless you. Tũkũrehe iheo citũ, tũkwambia mwena ũyũ. Bwana asifiwe. Mwena ũyũ wa praise team, mwena ũyũ tũrĩkie na wa kwaya. Na inyuĩ kwaya mũgũtũtongoria na rwĩmbo. Mũgaikaraga mwĩharĩirie mũthĩ nĩ mũgũtũtongoria. Bwana asifiwe. Karibuni sana. We still have our pay bill. We still have our pay bill and also our app. App itũ ĩrĩ okuo, koguo no tũcihũthĩre na Ngai wa muoyo amũrathimage mũkĩrehe iheo cianyu. Tunakushukuru kwa wema wako, utukufu wote ni wako Baba. Pokea sifa Mungu Baba. Baba Mungu mwema, pokea sifa. Tunakushukuru kwa wema wako, utukufu wote ni wako Baba. Pokea sifa Mungu Baba.
rekei tucokie ngatho. O rĩngĩ Mwathani nĩ tuoka mbere-inĩ yaku nĩ tondũ tũndugaga ndũnogagio nĩ ithuĩ, o tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa mahinda maya watũkinyanĩria o ma ũgoci waku na indo iria ũtũhete Mwathani. Na rĩu Mwathani, indo ici ciarutwo nĩ ciana ciaku na wendo Mwathani, twahoya ũtuĩke wa gũcirathima na gũciamũrania na iria ingĩ, na nĩguo cithiĩ cigagũtungate na ũgoci waku wonekane. Thengio Mwathani nĩ guoko guothe gwatambũrũkio, tuĩka wa kũrathima Mwathani. Rathima mawĩra maitũ, rathima mĩciĩ itũ, rathima riumagarĩro na ihũndũkĩro ritũ Mwathani. Na rĩu Mwathani no tũrathiĩ na mbere na kwĩrekereria moko-inĩ maku Ngai, o tũgĩeterera kũigua kuma kũrĩ we. Baba, aranĩria hamwe na ithuĩ, naguo Roho waku Mũtheru aikaranie hamwe na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen, amen. God bless. Thank you. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũkũhorera nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ, tucoke tũigue kiugo kĩa Ngai. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma Isaia 43, Isaia 43 kuma 15 nginya 19, tuthomerwo nĩ Jane Kamau. Bwana asifiwe. Otoguo twerwo ithoma ritũ rĩa mbere rĩrauma Isaia 43 from 15 to 19. Na niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Jane wa Kamau na ngũthoma ndĩ mũhonoku. Isaia 43 from verse 15 to verse 19. Angĩkorwo nĩ muonete, rekei tũthome. Niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa mũtheru wanyu, na nĩ niĩ mũmbi wa Isiraeli na mũthamaki wanyu. Atĩrĩrĩ, Jehova owe ũrĩa ũtemaga njĩra iria-inĩ, ona agatema gacĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ maĩ me hinya, na akoimagarithia ngari cia ita, ona mbarathi, ona mbũtũ cia ita hamwe, ona anene acio ekuga ũũ, hĩ, magakoma othe hamwe na maticoke kwarahũka. Nĩ magacingimanĩrwo makahora ta rũtambĩ rwa ũguta. 18. No rĩrĩ, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. 19. Atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka o ta rũĩ. Githĩ mũtirĩkĩũmenya? Ũrĩa ngwĩka nĩguo ũũ, atĩ nĩ ngatema njĩra werũ-inĩ, ona kuo rũng'ũrĩ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Mwathani arathime ithoma rĩake. Amen. Ithoma rĩu rĩngĩ ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Filipi 3 1 nginya 14, na tũgũthomerwo nĩ Jacinta Njuguna. Mwathani agocwo, akumio Jesu. Tũgũthoma o hau twerwo Filipi chapter 3 kũrutia hau verse 1. Naguo ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, ariũ a ithe witũ, kenagai thĩinĩ wa Mwathani. Ha ũhoro wa gũcokera maũndũ mamwe rĩrĩa ngũmwandĩkĩra, ndikuona tarĩ ũhoro wa kũnogia, no inyuĩ-rĩ nĩ mwagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũmũtirĩrĩra. Wĩmenyagĩrĩrei arĩa mahana ta magui, mwĩmenyagĩrĩre arĩa marutaga mawĩra moru, na mwĩmenyagĩrĩre andũ arĩa matemengaga mĩĩrĩ yao. Nĩ ũndũ nĩ ithuĩ tũrũaga na ma, o ithuĩ tũinamagĩrĩra Ngai tũkĩmũhoyaga na maroho maitũ, na tũkerahaga nĩ ũndũ wa Kristo Jesu,
na tũtiĩ hokaga ũhoro wa mwĩrĩ. Verse 4. No ingĩkĩenda rĩ, ona niĩ ndahota kwĩhoka ũhoro wa mwĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩciragia atĩ ena ũndũ angĩhokera ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ rĩ, niĩ nĩ ndĩmũkĩrĩtie. Nĩgũkorwo nĩ ndaruithirio mũthenya wa 8 na ndĩ wa rũciaro rwa Isiraeli na wa mũhĩrĩga wa Benjamin, na ndĩ Mũhibirania waciarirwo nĩ Ahibirania. Ha ũhoro wa watho rĩ, ndĩ Mũfarisai, na ha ũhoro wa kĩyo rĩ, ndatũire nyariraga kanitha, na ha ũhoro wa ũthingu ũrĩa umanaga na watho rĩ, ndiarĩ na ũcuke. Ĩndĩ maũndũ macio ndatuaga atĩ marĩ na umithio rĩ, nĩmo ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩ matũhũ, tondũ wa kũgĩa na Kristo. Ĩni, ona maũndũ mothe rĩ, ndĩmatuaga matũhũ, kuona atĩ rĩu nĩmenyete Kristo Jesũ Mwathani wakwa, na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wake ndoreirwo nĩ indo ciothe, na ngacitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩĩre na Kristo na ngorwo ndĩ thĩinĩ wake, itakĩrĩ na ũthingu wakwa mwene o wa mũthemba ũcio umanaga na watho, tiga o ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo, o ũthingu ũrĩa umaga kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Verse 10. Na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye we, ona menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake, na tũgwatanĩre nake mĩnyamaro yake, na hananio nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua, nĩguo atĩ kũngĩhoteka ngakinyĩrĩra ũhoro wa kũriũka nyume kũrĩ arĩa akuũ. Ngiuga ũguo rĩ, ti ta kuuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau, ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria thiĩ na mbere, nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ o ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesũ. Ariũ a Ithe witũ, ndikuona ta ndĩkĩtie kũũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ, nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa rĩ, ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere, nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo, na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo, na kĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩguo thiĩ igũrũ. Mũico wa ithoma ritũ, Mwathani arathime ciugo cia ibuku rĩake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩkumagio na rĩgocagwo. Amen. Ngai amũrathime athomi aitũ, nĩ mwatũthomera wega. Rĩu nĩ tũgũthagathaga ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na tũgũcigathagathaga na rwĩmbo namba 39 iria njerũ na 30 iria ngũrũ. Iria njerũ 39 na 30 iria ngũrũ. Mwathani aratĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke, ndĩrakorwo iteharĩire nĩ ũndũ wa irema ciago, woi gũgĩka
twagutia mwathani twambararia ritwa riaku miaraho ya umuthi twauga Jehova gutire ngai ungi uhana tawe thengio ni tondu wi mwihokeku Jehova nginya haria tukinyite ni tukuonete na riu mwathani ni watukinya hinda-ini ringi Jehova nigitha tuigue meciria maku na tumenye uria urenda na ithuĩ Jehova muthenya wa umuthi ni twakihingura ngoro citu ni twakihingura matu maitu mwathani na nigitha tuigue kumana kuri we Jehova Ngai gitwaririe Jehova Ngai ukauturute mwathani ukautukanie ukautuonererie uka Jehova Ngai utuonie uria twagirwo guikara muthamaki ni twakwiregerera Jehova roho mutheru wa Ngai ni twakwihoka ati ni ukwaria kiugo giki thiini witu ni twakwihoka ati ni uguke kiugo giki utauku thiini witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nie mwathani ndarugama mbere ya ciana ciaku nie ndire na undu wakwa mwene ndire na undu wakwa kiumbe mwathani no ende ndehoka uhoro wa kuguuririo kiugo niwe muthamaki huthira uria ukwenda aria nanie Jehova Ngai na nie nigukinya mugambo waku kuri ciana ciaku mwathani thengio ni tondu ndungitugomania uguo tuhu no ni uri no nduri naguo ni undu witu ni twagukwiamurira na twahingura ngoro citu nigitha tuigue uria urenda gutwira we Ngai mahinda mothe noguo niguo ithuĩ tũĩ gĩũke ũtũthamakĩre na kiugo gĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twacokia ngatho amen. Bwana asifiwe. Wacha tupigie Bwana makofi tukikaa chini. Haleluya. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Wanjikũ wa Kamaja na Kamaja nĩ kũmũgeithĩtie. Bwana asifiwe. Na tumĩte Judea, PCA Judea. Kana karĩa kerũ mũno ke harĩa Ebenezer Parish na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa gũka Mũkũyũ. Mũkũyũ nĩ njũkĩte no njũkaga ũguo kũu memba-inĩ. Bwana asifiwe. No haha ndirĩ ndakorwo ndĩho no ndanakorwo ndĩho tũgĩtungata hĩndĩ ya COVID. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanya. Ngũiguaga arĩa methurĩtwo Women's Guild makiuga nĩ tondũ wa wendo wa Ngai nĩ niĩ treasurer. Hallelujah. Nĩ tondũ wa Ngai kũnjiguĩra tha nĩ niĩ njĩa. No tuonaga tarĩ o mũtugo. Wathurwo chairman wathurwo treasurer ukona tarĩ o mũtugo nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai. Bwana asifiwe. Ona niĩ nguga nĩ tondũ wa wendo wa Ngai nĩkĩo ndĩ haha. Hallelujah. Na nĩ ngenete. Na nĩ ngenetio nĩ mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩake mwaka-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai mwaka-inĩ ũyũ nĩ kiugo kĩega. Nĩ kiugo kĩratũririkania atĩ tũtirĩ tũrakinyanĩra. Tũtirĩ tũrarĩkia rũgendo. Tũtirĩ tũrakinya harĩa tũbatiĩ gũkinya. Ũguo no nginya twĩke atĩa? No nginya tũgiginyane, no nginya twĩrutanĩrie nĩgetha tũkinye harĩa mwathani arenda tũkinye. Bwana asifiwe. Ndũkĩndirikanĩrie ũcio ngĩtamaka ndũrĩ ũrakinyanĩra. No okorwo nĩ full member. No okorwo nĩ full member. No okorwo nĩ ũrayũkirio mũthenya ũngĩ. Mũririkanire ngĩ ndũrĩ ũrakinyanĩra. You are not yet there. Bwana asifiwe. No nginya twĩrutanĩrie. No nginya tũgiginyane tũkinye harĩa mwathani arenda tũkinye. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomerwo wega ũhoro wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaiah 43. No nĩ ndĩrenda tũcoke hanini tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah chapter 25. Thĩinĩ wa Jeremiah 25 nĩ tũkuona ũhoro wa Isiraeli rĩrĩa makinyĩirio ndũmĩrĩri. Makĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Isaiah atĩ mwathani akoretwo akĩmũtũmĩra nabii akoretwo akĩmũkinyĩria ndũmĩrĩri yake no mũtigana kũmũigua. Ndĩrarenga 25. No mwathani na ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩkinyĩra andũ a Juda makĩrwo atĩrĩrĩ nĩ tondũ mũtithikĩrĩirie mwathani ona mwatũmĩrwo nabii mũthiaga na mbere na gwĩka maũndũ marĩa matakenagia Ngai mũgethondekera mĩhianano na moko manyu mũkamĩhoyaga yo. Bwana asifiwe. Magĩkinyĩrio makĩrwo atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ inyuĩ mwerehithĩria mũthiro na moko manyu rĩ mwathani nĩ ekũmũtũmĩra mũthiro atĩ mbũtũ yothe ya kũndũ gwĩtwo Babylon na mũthamaki wao matongoretio gwĩtwo Nebukadnezaru nĩ egũka na nĩ ekũmũhũra. Nĩ mũkũhũrwo andũ a Juda na mabũrũri marĩa mamũrigicĩirie na mwarĩkia kũhũrwo rĩ nĩ mũgũtahwo mĩaka 70. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Makĩrwo atĩrĩrĩ mĩaka 70 rĩ mũgũtũra mũtungatagĩra andũ a Babylon. Bwana asifiwe.
no makirwo atire no mwathani no miaka 70 yakinya ri no ngamuruta kou. Bwana asifiwe. Ndimucokie kure kwanyu. Ungithira Jeremiah 29 verse 10. Jeremiah 29 verse 10. Biblia yuaga atirere thutha wa miaka 70 ri ningamuruta kou ndimucokie bururi uria uri wanyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agathie hau mbere akimera tondu nie njoe mubango uria ndimubangire. Bwana asifiwe sana. No miaka 70 no nginya mangĩikarire Babylon. No nginya mangĩatahirwo. Mwathani arogocwo. No nĩ tondu marĩ mbeũ ya Ngai ya gwĩthurĩra. Mwathani akiumũra thutha wa miaka 70 I shall remember you. Bwana asifiwe. Nĩ ngamũririkana. Rĩu ũcio ũngĩ nĩ mũkaririkana. Mwathani arogocwo. Makirwo thutha wa miaka 70 ningamuririkana ndimuruta kou ndimucokie kuria kuri kwanyu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ni tondu Ngai ameria nie njoe mubango. I know the plan that I have for you. Inyuĩ mũtioe no nie njoe mubango. Bwana asifiwe. Mubango wa wega na ti wake na ti wa ũru. Na andũ arĩa marerwo ũhoro wa mubango meku me ukomboine, me exile, me Babylon. Ukomboine ni kule freedom. Ukomboine ni kule gukena. Ukomboine ndũngĩgĩa na wĩyathi. Bwana asifiwe. Na Mwathani aramera nie njoe mubango. Ndimubangĩire mubango mwega ũtarĩ wa ũru, to give you future, kũmũhe rũciũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na agĩkinya hĩndĩ ya Isaiah rĩu hau twathoma 43. Ungithoma hali kiajeria yugaga atiriri inyu muri andu akwa agwithurira. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tamaka ona mari exile Ngai ndariganirwo nio. Ngai ndamatite kana akamate kauga aya ti akwa ndikamaririkanana rĩngĩ. Bwana asifiwe. Na niguo okire kimera ate hau twaria guthoma riria ungithoma kuma verse 14 yugaga na tondu ndatukumũruta kuma Babylon ni kuhura ngahura bururi wothe wa Babylon na nigitha mumenye ate nie Ngai wanyu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na ningũmũruta kou ni tondu ni wa hinya wakwa. Agithii na mbere akimaririkanagia we niwe Ngai, akimaririkanagia hinya wake. Bwana asifiwe. Akimwira nie ndi Ngai uria ũtemaga ki njĩra iria-inĩ. Bwana asifiwe. Akimaririkania ũrĩa ekire hĩndĩ ĩrĩa atemire njĩra iria-inĩ na ũrĩa aninĩire mbũtũ nene kũu iria-inĩ. Bwana asifiwe. God was just reminding them of his power. Amaririkanagia ũhoro wa hinya wake. Ona akorwo marĩ Babylon, ona akorwo nĩ maikarĩte miaka 70 nĩ arĩ nao thĩinĩ wa meciria make. Bwana asifiwe. Njĩrĩra ũcio ũngĩ Ngai enawe thĩinĩ wa meciria make. Ngai enawe thĩinĩ wa meciria make. Na nĩ kaba kũririkanwo nĩ Mwathani. Nĩ kaba kũririkanwo nĩ Mwathani. Niĩ weterera kũririkane no kũriganĩrwo. Bwana asifiwe. Weterera ndirikane ũrĩa ũranjĩkĩte no gwĩka atĩa no kũriganĩrwo. Actually ithuĩ ta andũ othe tũririkana magai marĩa moru karĩa wanjĩkire. Tũririkanaga mũimo. Ithuĩ tiguo mwĩkũigaga no tũririkanaga kĩ maheo. Bwana asifiwe. No nĩ tondu Ngai arĩ nao thĩinĩ wake akimwĩra nĩ ngahũra Babylon. Bwana asifiwe. Na ndĩmũrute kũu. Akĩthiĩ na mbere akĩmeraga nie Ngai na nie nyika ingĩhota gwĩka ũguo nĩ tondu ndĩ Ngai wĩna hinya. Bwana asifiwe. Akĩmaririkania akĩmera gũtirĩ Ngai ĩngĩ ona iria mathondekete hĩndĩ ndĩngĩhota. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Akĩmera atĩrĩrĩ nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Nĩ mũkoretwo mũrĩ thĩinĩ wa ũkombo, nĩ mũikarĩte exile, nĩ mũikarĩte gũkũ kahinda kanene miaka 70 nĩ mĩnini. Aingĩ haha tũtagĩkinyĩtie tũngĩrwo bracket ya 70 and above akĩrĩa nini. Bwana asifiwe. Na angĩ no tũroiga tũrĩ akũrũ no 70 tũtirĩ tũrakinya. Ta njĩra maikarĩte miaka 70 na Mwathani aramera atĩrĩrĩ nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ na nĩ mũkuona. Bwana asifiwe. Mũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ ngũtema njĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũtema njĩra werũ-inĩ ona andũ megũkunũke maĩ kũu werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Agĩthiĩ na mbere akĩmera kĩrĩa mũgwĩka no kĩ nĩ kũriganĩrwo. Ndũnjĩra ũcio ũngĩ kũriganĩrwo.
nä kå riganä rwo nä marä a mahätå kä te, nä kå riganä rwo nä menyamaro, nä kå riganä rwo nä maå ndå marä a mekaga tene. No maå ndå marä a matå mire matahwo nä tondå wa gå tirika Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani akä mera nä kå riganä rwo må kå riganä rwo, mwariganä rwo marä a mahätå kä te nä githe må hote kuona kana ku embrace å ndå å rä a mwerå ndä reka. Haleluya, haleluya. Nĩtamaka kũrĩ andũ tũtarĩ twetĩkĩra kũriganĩrwo, kũrĩ maũndũ tũtũraga tũtitikanĩtie na nĩkĩo tuonaga ta tũratũrwo handũ hamwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani aria Israeli no nginya mũriganĩrwo nĩgetha mũhote kuona ũndũ ũngĩ mwerũ. Bwana asifiwe. Nĩ mamathe mano no ĩkũrera arĩ mĩingĩ no gũkorwo nĩ mũhinyĩrĩirio mũno gũkũ Babylon, no nginya mũriganĩrwo nĩgetha mũhote kwamũkĩra my newness. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ĩra ũcio ũngĩ no nginya tũriganĩrwo, no nginya tũriganĩrwo, no nginya nĩ tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte. Ihinda rĩrĩ ti ihinda ihũthũ, nĩ ihinda rĩrĩ na maũndũ maingĩ maritũ, na nĩ kũrĩ na maũndũ mamwe hihi tũrakinya tũkaigua ta matũhinyĩrĩirie mũno, tũkaigua ta tũtarahota gũthiĩ na mbere, no kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, we must forget. No nginya tũriganĩrwo na tũtige, rwĩmbo rwa Ngiro ndĩrauga tũriganĩrwo na tũtige gwĩka atĩa? Gwĩciria. Bwana asifiwe. No ũriganĩrwo na ũtindaga wĩciria. Kũu nĩ kũriganĩrwo kwanza. Nĩ ũrariganĩrwo na ũreciria, nĩ ũriganĩirwo. Aiga tũriganĩrwo na tũtige gwĩka atĩa? Gwĩciria. Bwana asifiwe. Na korwo nĩ tũgwĩciria, tũgeciria ũhoro wa hinya wa Ngai, tũgeciria ũhoro wa ũnene wa Ngai. Bwana asifiwe. Tũgeciria ũhoro wa Ngai mũnene, Ngai ũrĩa watemire njĩra iria-inĩ, Ngai ũrĩa wahobanĩirie mbũtũ nene ya ita akĩmĩnina. Ũnene ũcio wake twaweciria nĩ tũkũhota kwamũkĩra kĩrĩa Ngai atũigĩire. Bwana asifiwe. Haleluya. Ti hahũthũ, ĩra ũcio ũngĩ ti hahũthũ. Ona kũriganĩrwo nĩ hahũthũ. Bwana asifiwe. Gũkĩrĩ andũ tũkoretwo tũkĩgerera ũndũ na kũrĩ mũndũ watũhĩtĩirie na tũtirĩ twariganĩrwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na rĩngĩ no tugaga tũrĩ ahonoku, no ũrĩa tũrĩ nĩ ahĩtire ndimwaragĩria. Nĩ ũrĩ wariganĩrwo we? Usahau. None wariganĩrwo. Nĩ ũkoraga kũrĩ mũndũ watwĩkire kĩũndũ, ona rĩmwe nĩ twaiguire ta twakinyangwo mũno na tũkĩigua ruo, tũtũraga hau tuona ndungata cia Ngai icio ciatũkinyangire, tũtiendaga gũkorwo, tũtiendaga kũmarĩria kana gwĩtanio nao. We nĩ ũrĩ wariganĩrwo. Bwana asifiwe. No nginya tũriganĩrwo harĩa twaiguĩrĩire ruo, no nginya tũriganĩrwo maũndũ marĩa matũmaga tũremwo nĩ kwamũkĩra werũ wa Ngai, ũnene wa Ngai tũkaremwo nĩ kũwamũkĩra. We must forget. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Miaka 70, it wasn't an easy thing. No mwathani ambe, you must forget. No nginya mũriganĩrwo. Mũriganĩrwo ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta mawĩra maritũ. Mũriganĩrwo harĩa hanyu ũrĩa mwatũraga kwanyu na ũrĩa mwahũrirwo. Mũriganĩrwo mau mothe nĩ tondũ nĩ ndĩreka ũndũ ũngĩ mwerũ na ũndũ ũrĩa ndĩreka nĩ mũkuona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rĩmwe nĩ tũremagwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa gũtũra twĩnyitĩrĩire maũndũ marĩa mahĩtũkire. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Isaac thĩinĩ wa Genesis chapter number 26, maandĩko moigaga kũrĩ hĩndĩ mena arĩithia akĩmenjire gĩthima, na menja gĩthima me gĩtuamba-inĩ kĩa Gerari. Maandĩko moigaga menjire gĩthima gĩetagwo Eseku kĩa mbere, nakĩo gĩkĩ gĩa Gerari makĩhũrwo gĩgĩkaranĩrio magĩgĩtiganĩria. Biblia ĩgathiĩ na mbere kuuga makĩthiĩ mbere hau makĩenja kĩngĩ na magĩgĩta Sitna, mecirĩtie nĩ gũkũgĩa thayũ ona gũgĩkararanĩrio. Bwana asifiwe. No matiaikarire hau, matiaririkanire mathĩna ma Eseku, matiaririkanire Gerari cia Eseku, matiaririkanire ũthũ wa Sitna, no mathire na mbere. Haleluya. Bwana asifiwe. Na maandĩko makauga menja gĩthima kĩngĩ gĩetirwo wĩyathi kana Rehoboth, nĩ tondũ kũu Ngai nĩ amaheire wĩyathi. Kũu Ngai nĩ amatheremeire. Bwana asifiwe. Nĩ tamaka nĩ kũrĩ andũ tũtũraga Sitna, kũrĩ andũ twatigĩire rũgendo harĩa Eseku, mathĩna ma hau, kĩnyũrũri kĩa hau, njambanio ya hau, ũkĩigua ũndũ werirwo mũritũ mũno. Bwana asifiwe. Ũgĩkomwo harĩa Eseku, no Ngai auga no nginya tũriganĩrwo nĩgetha tũkinye harĩa Ngai arenda. No nginya tũriganĩrwo nĩ mathĩna ma Eseku, no nginya tũriganĩrwo nĩ mathĩna ma Sitna nĩgetha nginya tũkinye Rehoboth. Bwana asifiwe. Ndwĩra ũcio ũngĩ Rehoboth yaku haha mbere. Ndũmũrie kana nĩ ũriganĩirwo nĩ Sitna, nĩ ũriganĩirwo nĩ Eseku,
tamakakoro Isaac matiariganĩirwo nĩ mau matingĩahotire ewe ũngĩenja gĩthima kĩa mbere ũhũrwo rĩ ucoke wenje gĩa kerĩ ũhũrwo no wenje gĩa gatatũ na nĩkĩ tũremagwo nĩ gũkirĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ wewe wenjire kana nĩ niĩ ndenjire no kũrĩ ingĩũria andũ aya ona magĩkinya hau gĩtuamba-inĩ kĩa Gerari no gũtindĩkĩrĩrio ho no kũingatwo maingatĩtwo. Bwana asifiwe. Maũndũ mao matiathiaga wega. Menja kĩa mbere ngarari menja gĩa kerĩ ũthũ. Bwana asifiwe. No gĩa gatatũ nĩ tondũ marĩ na Ngai. Ngai wao nĩ amaheire wĩyathi. Bwana asifiwe. We must press on. Tell your neighbor you must press on. It doesn't matter the future. Gũtiramakanio ũrĩa kũrahanĩkĩte ira. Gũtiramakanio maragwĩtĩte ũira. Gũtiramakanio maraugĩte atĩa ũndũ waku. Gũtiramakanio maragũcambĩtie atĩa. Woi ona matirendaga gwĩtanio nawe. We must forget and press on. Hallelujah. Nĩ kũrĩ na Rehoboth wĩgwetereire. Nĩ kũrĩ handũ haku ha wĩyathi na gũtheremera he mbere yaku no ti hahũthũ gũkinya. It is not easy. You must press. No handũ ũra press. Nĩ handũ ũrahihinya. Nĩ gwĩtindĩkĩrĩria. Pressing nĩ kĩ? Nĩ kũhihinya. Iguo twetagĩrio gwĩciria pressing. It's not about walking. Ingĩthiĩ ũguo ndiragiginya na gũthiĩ. Githe tiguo. Pressing nĩ handũ ũrahihinya. Nĩ ta ũrĩa mũnene angĩũka harĩa tũrĩ tũmũgeithie. Ũrĩa tũngĩtindĩkanĩria na arĩ guoko waku kũiya history. Nĩ ndageithirie mũnene wa bũrũri. Ũrĩa tũngĩtindĩkĩrĩrio. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa ũretindĩkĩrĩria kana rĩrĩa ũragiginyana rĩmwe kũgiginya to ti kũhũthũ ona ndwendaga kũmenya ũrĩa andũ mekuga. Bwana asifiwe. Marĩkuonaga mecirĩtie nĩ wathirire magakuona rĩngĩ. Bwana asifiwe. Mecirĩtie kĩondo kĩrĩa moigĩte ndũgokĩra rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũmenyete ũrĩa ũgwĩtĩte arĩ na hinya. You press on. You rise up again. No thiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Ihinda rĩa kũgiginyana nĩgetha tũthiĩ mbere tũkinyĩre kĩrĩa twĩrĩirwo. Hallelujah. There is something for you ahead. Njĩra ũcio ũkĩtamaka nĩ harĩ kĩndũ gĩaku. Woi, ndũmwĩre nĩ harĩ kĩndũ gĩaku. Nĩ harĩ kĩndũ gĩaku kĩigĩtwo harĩa mbere. Nĩ harĩ kĩheo gĩaku wĩrĩirwo. No nginya ũgiginyane nĩgetha ũgĩkinyĩre. Bwana asifiwe. Ũkĩgiginyana to nginya wendwo nĩ mũndũ wothe. Nĩguo ũkĩgiginyana to nginya andũ maragia ciaku njega. Actually iria maragia njega matiĩkwĩraga. Nĩ marĩkwĩraga. Iria moigaga ũrĩa matungatĩte elder matiriugaga. No harĩa wa fail hau nĩho maragia. Na icio nĩcio makinyagia. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ũragiginyana weterera kuona maũndũ mega rĩmwe nĩ ũrĩmakaga. Bwana asifiwe. No wamenya you're not concerned about marĩa mara happen haha. Maya megũkũ mwena-inĩ tona mũtumia ũrĩa wauraga thakame aikarĩte mĩaka igana 12 na maandĩko maugaga nĩ ageretie ũrigitani nĩ ethete ũteithio kuma kũngĩ nĩ ateithĩkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa aiguire Jesũ nĩ ahĩtũka we augaga ngũgiginyana nginya njĩke atĩa. Augaga ageithie Jesũ kana igĩrĩrwo moko na arĩ ũhutie kĩ gĩcorekia nguo ya Jesũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ wĩna bleeding egatagatĩ kando na nĩwe Jesũ ona video iria twakĩonaga thinema onaga Jesũ arigicĩirio nĩ andũ aingĩ mũno. Tana mũndũ wĩna gĩkoĩ mũndũ rĩngĩ ona ũranunga egatagatĩ-inĩ akĩgiginyana mũndũ ũcio ena thoni. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ concerned na marĩa me haha. Ndarĩ concerned na ũrĩa andũ mekuga. Bwana asifiwe. We ũrĩa aramĩa nĩ atĩ my idea, my choice, my ũndũ ũrĩa ndĩrĩgĩrĩire kana kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kũhutia gĩcũrĩ kĩrĩa. Tondũ ndĩramenya ndahutia gĩcũrĩ no ngũhona. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tiga kwĩira rĩngĩ. Tiga gũkoma rĩngĩ. Ũkĩra ũgiginyane nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩ mbere yaku. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũcio agiginyanire nginya akĩhutia gĩcũrĩ kĩa Jesũ. Na maandĩko no ũrĩa moragia Jesũ oririe atĩrĩrĩ no ũcio wahutia. Kĩonera aruta akĩmwĩra rĩu haha na nĩguo hena mũingĩ rĩ. Na nĩguo no ũkĩhihinyana ngithe to ũhutia andũ aingĩ. Na no mahutie na mũgongo no mahutie. No Jesũ nĩ realize harĩ mũndũ wa mũhutia. And the Bible says aigigia atĩ ndĩguo nĩ ndahutia nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩ nĩ kũrĩ hinya woima thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ hinya umaga thĩinĩ wa Ngai rĩrĩa twagiginyana. Bwana asifiwe. Ngai ndangĩgũtiga oro ũguo.
riria waga gukua ngoro riria wokera waiga nĩ manejo nĩ ndũrĩte exile nĩ ndũrĩte mĩaka 7 nĩ hinyereirio but I must rise up, I must press on ginya harĩa Mwathani arenda. Nĩ kũrĩ hinya umaga rĩrĩa ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ hinya umaga nĩ kũrĩ hinya umaga. Bwana asifiwe. Hinya ũrĩa ũkaga ũkarehe ũhonio, hinya ũrĩa ũrehaga maũndũ merũ. Bwana asifiwe. Hinya ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke marĩa andũ maigaga matingĩkĩka. Hallelujah. Twakorwo mwandĩkĩre karũgano ũrĩa wĩ wa guild na ũrĩa makuonire matũraga hau harĩa makuoni na ũrĩa woigire. Bwana asifiwe. Toko tuturaga hau nĩ maũndũ marĩa twekire tũgĩkua ngoro tũkiona ta gũtarĩ na rũciũ. Niĩ ngũikara haha nĩ tondũ gĩkĩrĩ ndakĩohirwo na reke njikare oho but ndirĩ ho. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra no nginya twarahũke, no nginya tũriganĩrwo nĩ mau mothe, no nginya tũgiginyane nĩgetha twamũkĩre werũ wa Ngai, nĩgetha hinya ũrĩa ũrehaga maũndũ merũ ũrute wĩra thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta njĩra kwa moigaga mũtumia ũcio nĩ aranunga na nĩ ahonio. Wewe na thĩna nao ona kwa no ũtindanire nao matũraga moigaga mĩaka 12. Hallelujah. Moigaga ũrĩa arungaga ũrĩa nginya wendirie tũburoti ũrĩa waninie indo ciaku nĩ gathĩna. Bwana asifiwe. No wamũkĩra hinya wa gũkũhonia. Hallelujah. Everything changes. We must press on. We must press on. Tũtigũikara hau rĩngĩ harĩa twathiĩrĩire ũkombo-inĩ kana harĩa twahinyĩrĩirio mũno ũndũ gĩa tũhinyĩire. We shall not stay there. Hallelujah. Tũtigũikara Eseku rĩngĩ, tũtigũikara Sitina rĩngĩ, no nginya tũgiginyane tũkinye Rehoboth nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩheo kĩigĩtwo. There is something for you ahead of you. Hallelujah. Na nĩkĩo Paulo akinyaga akamenya na niĩ ndikinyanĩire ona akorwo ndarĩ na maũndũ mau mothe ma watho wothe nĩ ndahingĩtie na mau mothe ngĩkinya ngĩona nĩ matũhũ mũtheri ona niĩ ndikinyanĩire. Bwana asifiwe. Kĩrĩa njĩkaga nĩ kũgiginyana nĩgetha nginyĩre kĩheo. Bwana asifiwe sana. Rĩmwe ndĩona rĩmwe nĩ tũhonokaga tukona ta twakinyire, tukona ta twakinyanĩire. You are not ndũrakĩa rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ Paulo augire niĩ ona ndikinyanĩire ona njĩkĩte maũndũ mamwe ndirauga atĩ niĩ nginyanĩire. Kĩrĩa njĩkaga nĩ kũgiginyana. Bwana asifiwe. Ndũĩ no tona andũ marateng'era ihenya rĩrĩa rĩrĩ maita marĩa mathiagwo mana kĩharo. Nĩ gwĩ mũndũ ũcomokaga agatongoria rĩa mbere nĩwe wĩ mbere wa andũ arĩa angĩ. Ndwĩroragĩra na kũndũ teng'eraga ũkamwona ateng'erete nĩwe namba ĩmwe maita ma mbere merĩ nĩwe namba ĩmwe. Rĩa gatatũ no akanjia kuona aya angĩ ta matangĩci akarelax. Bwana asifiwe. No relax ũrĩa ũrarĩ na harĩa namba 4 ahiũkaga ta mũguĩ. Filipi yahuhwo ũrigagwo aruta kũhinya ahiũkaga agakinya karũrigi-inĩ mbere. Bwana asifiwe. Ũmwe nĩguo tũkinyaga Kristiano. Ũrona tondũ ũrona niĩ ndigĩtũrĩte ndĩte gĩathĩ mĩaka ĩyo yothe ndigĩtũrĩte hau ono gĩkĩ niĩ gĩakwa ndohirwo tene. Bwana asifiwe. Gĩkĩ ndohirwo mĩaka ndikĩrĩ o hau. Bwana asifiwe. And we tend to relax. No Paulo auga ni ona ndikĩna maũndũ ndirikinyanĩire. You are not yet there. We must press on. Hallelujah. No nginya tũgiginyane tũkinyĩre kĩheo kĩrĩa twĩrĩirwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. There is something for you. Hata kama maisha ni ngumu, hata kama mambo ni ngumu, hata kama unajihisi ya kwamba ni ukinyeta mwisho, ndukinyeta mwisho nĩ tondũ ndũrĩ ũrakinyĩra kĩrĩa Ngai akwĩrĩire. Mwathani arogocwo. There is something for you ahead of you. Na no nginya tũgiginyane. Mũini wale bwakinyiria kĩũria atĩ kai ũgeretie maita maigana ũkaremwo. Kai ũgeretie maita maigana tokorwo ũgeretie kũhoya maita wahoire ũkĩona hatarĩ ndũhokaga. Ukageria ndũnyinithie kĩbungo kĩu kai ũgeretie maita maigana ũgerie rĩngĩ oete kwa ihinda na ndwonete macokio ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya ũrotete iroto cigana igatharara ndũgaikare o hau no ũrote rĩngĩ ndũgatigithĩrie ndũgakue ngoro giginyana tu agiginyani nĩmegwatagĩra kĩahinya hau. Bwana asifiwe. Kai ũgeretie maigana ũkaremwo
kogeretie kuhoya maita maigana kale uko na tamatara-cokio. Bwana asifiwe. Ndugatigithirie kwa gutigithia ne kuwa you must press on. No nginya ugiginyane, no nginya ugerie ringi, no nginya hoya once more. Bwana asifiwe. No nginya okorwo weteire mwathani miaka mingi na ndokite, no nginya wete arituronga. Bwana asifiwe. No tondu aria magiginyanaga ni megwatagira giake kia hinya. Bwana asifiwe. Uguo wagiginyana tete kugiginyana haria mbere okore ke hau no kuoya ne kugiginyana na wegwatire kia hi wedonaga mundu rugagwo akirikia kurikia gutengera arugirwo haha uyu arugia maguru make mbere na ima thutha waku. Bwana asifiwe. Ukariga go ndatuika namba igiri atia na ni ngukinyite ni ngurugitie kumwende wa mbere. Mwathani arogocwo tondu wagiginyana ona kwegwatira ni kia hinya. Mwathani arogocwo uguo no kinya twarahuke, no nginya turiganirwo mau magiragia tugiginyane, ni nginya tutige kumaririkana. No kurowe hau aturire uyoretwo ni uhoro hari kiundu gia gutihirie kuru uturago hau, no nginya uriganirwo. You must choose to forget. No imagine okete okerwo riganirwo. Is it instant? Ni undu urekika na ihenyoro uguo weta riganirwo ni nie ne ndekho ndakwa riganirwo no ariganirwo uguo nginya kuriganirwo no process. Na nekwamua negoriganirwo negotiga kuririkana nie negotiga gutinda nyitireire mau maigire negotiga gutindanira nigitha hote kwigwatira kiria Ngai aigite. Hallelujah. Bwana asifiwe. There is something for you ahead of you. Nikuri na kindu ki mbere yaku. Ngai ndari ararikia na ithui. Angikorwo thutha wa miaka 70 ndarikitie na Israeli na no aramaririkania ati nyumuri yakwa inyumuri yakwa ndethuri na nie ni Ngai wanyu. Ngai ndari ararikia na ithui. Terio neighbor Ngai ndari ararikia nawe. Ngai ndari ararikia nawe no ni arenda ugerie kuriganirwo. Waririkana uririkanio hinya wake, uririkane maundu maria ekire, uririkane maundu maria Ngai ekaga no ndari ararikia nawe. Bwana asifiwe. Uriganirwo ni mau matumaga urigane uhote guthie na mbere. Uriganirwo ni mau matumaga uremwo ni gukinyira kiria Ngai akuigire. Maundu maria magiragio honoke ni tondu kuri andu ake maturagia maundu iondo ciakirwo kwao, iondo cia ndera ciao na makoiga gwitu gutingihonoka kana ndingihonoka ni tondu ng'ania muhonoku ekire. Bwana asifiwe. You must choose to forget and focus. Tondu kiheo ni giaku wika, kiria kiigitwo mbere uramukira wagiginyana ni giaku wika. No nginya tutue matua makuginyana tucuthireirie mbere. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ahibirania 12 yoragia atiriri ni tondu turigiceirio ni aire ingi ni kaba tweke atia twiaure maria mehia na marigo iria etwenyitagirira whatever entangles us kira gitwenyitagirira kikagiria tuhote guthie nigitha tuhote kugiginyana turorete mbere. Mwathani arogocwo tuhote kugiginyana turorete mbere kiria tuigeirwo. Mwathani arogocwo uguo ni kuri na maundu turabatara turekie ndunjire ucio ngi ni kuri maundu turabatara urekie. Ona haria we muhonoku ni kuri na maundu rabatara mamwe uteanirie. Hallelujah. Nigitho hote gukinyira. There is something for you in store. Ngai araheanire kiugo giki tondu ni atwendete na ndari araharikia na ithui. Ona raigwo tokinyite muico. God is not yet over with you. Ngai ni aharirie gwika undu ungi mweru, ni aharirie gwika undu ungi na munene, undu ungi mweru na ni mukuona. Uguo ni gwiraga Israeli uria gwika ni mukuona ni gututhura ithima. That which ironekata itari na njira kire kionekata kiarite muno kana kiniarite muno ta weru Ngai arauga ni gutumura githima na ni gukuma mai. Bwana asifiwe. God is making a way for you. Hallelujah. Ona koni hoete hida inene na duonete macokio. There is something that God is doing. Ndugatigithirie. Press on. Tell your neighbor, press on. Press on. Na nigitha tukinyere kiria Ngai atuigeire. No kurokoretwo gicirio horo wa ciana ciaku muno no warerire na rimwe ni tuikatu ni ndarerire ni ndathomithie no warora drona umithio wa wira ore wothe warutire. It is not yet over. Hallelujah. Ngai ena mubango iguru wa ciana ciaku. Ngai ena mubango iguru ya family yaku. Iyo rakinyoka igwate rathiete rakinya handu ikagutha ihiga kihiko giaku kaigwa takirathingitha. Bwana asifiwe. It is not yet over. Ngai ni areka undu mweru, ni aratuthura ithima thiini wa kihiko kiu keniarete na nigekugia muoyo riki. Isaiah 60 auga arise and shine
for your light has come. Mwathani arogocwo ate nduma no ikorwo ithirũkĩirie thĩ yothe no niĩ ndĩ Ngai nĩ ngũtuĩka ũtheri waku. Hallelujah. There is hope in Jesus Christ. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, onako nĩ ũkinyĩte mũthia, onako maũndũ nĩ ũtitikĩte maingĩ ũkona haha ngeretie ũyũ ndigĩte njĩra, ngageria ũyũ ndigĩte njĩra, ndĩrenda gũkwĩra wariganĩrwo nĩ mau mothe tũgiginyane tũcũthĩrĩirie Mwathani nĩ tũgũkinyanĩra harĩa Ngai endaga. There is something that is in store for you. Hallelujah. Wacheni tusimame. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Maandĩko maigaga kĩrĩro gĩgĩkinya gĩkĩiguĩka gĩkiuma Rama. Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake. Na Biblia ĩkuuga atĩ ndangĩakirĩkire nĩ tondũ ciana ciake nĩ ciakuĩte. No ndũmĩrĩri ĩkĩmũkinyĩra kĩmũra tiga kũrĩra rĩngĩ. Wĩra ũrĩa kana maũndũ marĩa wĩkĩire ciana ciaku matigatuĩka ma tũhũ. Hallelujah. Tiga kũrĩra rĩngĩ. Kĩo kĩrĩa wĩkĩrĩire thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku gĩtigatuĩka gĩa tũhũ. Tiga kũrĩra rĩngĩ. Kĩndũ kĩrĩa wĩkĩire ciana ciaku na kĩo kĩrĩa ũrutanĩte nĩ tondũ magacĩre gĩtigatuĩka gĩa tũhũ. Rakeli nĩ arĩrĩte mũno na kĩrĩro nĩ kĩaiguĩkaga akĩgirĩka nĩ tondũ wa ciana ciakuĩte. Ugo no ko ciakwete mitugo no ko ciakwete maundu-ini maingi no kiugo kia Ngai gikimũkinyia kimwe don't cry again. Uria wothe wekete it shall not be in vain. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Uria wekete thiini wa muturire waku haria hothe wanagiginyana it shall not be in vain. Hallelujah. Mwathani arogocwo no nginya tugiginyane no nginya tucothererie Mwathani. Hallelujah. Tuinire twiga utheri wa karema-ini uyurite thĩ yothe. Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Nĩ ũtirĩirwo gĩthithi nĩ Mwathani. Hallelujah. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩa gũtua itua rĩa kũgũithia kĩeha gĩothe tĩri-inĩ, kũgũithia maũndũ mau mothe tĩri-inĩ ta nguo ndembũku, nĩgetha twĩhumbe gĩkeno kĩa Ngai, nĩgetha tũhote kũgiginyana tũkinyĩre kĩrĩa kĩrĩa kĩ mbere witũ. Kuri andu matari makinya haria Ngai endaga ni tondu wa gutura manyitiriire maundu maria mekikire tene, ni tondu wa gutura manyitiriire kiriro marerire tene, kieha maiguire, ruo maiguire tene, makariganirwo ni ati ni kuri na kindu Ngai amaigire. Wega waku ndoigaine. Turabatara kwihoka Ngai. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nengwe ya ora niye, nengwe ya ora, nengwe ya ora merigo yothe merito, nigetha hote gutonya Jerusalemu. Nengwe ya ora merigo yothe merito, oh nengwe ya ora niye, nengwe ya ora indo ciothe. Maundu maria magiragia tuhote kugiginyana, maundu maria magiragia tuhote gutungata, maundu maria magiragia tuhonoke kuna. Gutiri ũngĩhota gũtonya Jerusalemu. Mwathani ndũngĩhota kũgiginyana ũkuĩte mĩrigo, ndũngĩhota kũgiginyana ũkuĩte rũmena, ndũngĩhota kũgiginyana, gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu. Mwathani twahoya ũtwaure, tũteithie kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte, nĩgetha tũhote kũgiginyana. Nĩ kũrĩ na kĩndũ tũigĩire kĩrĩ mbere witũ, na nĩmo nĩtũragwo nĩ hinya Mwathani. Niĩ nĩngwe yaũra, ĩra Mwathani akwaũre, agũteithie kũriganĩrwo na marĩa mahĩtũkĩte, marĩa twakinyire
acemanie nawe. No korwo nĩ ũkinyĩte mũico waku, no Mwathani na kiugo kĩnauga nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ areka wĩ hau, na nĩ ũrĩa Mwathani ndĩrenda gũkuona, nĩ ndĩrenda ũcemanie naniĩ, nĩ ndĩrenda ũndeithie kwĩyaũra kũriganĩrwo nĩ marĩa magiragia hote gũthiĩ na mbere. Ciana ciakwa nĩ itũmĩte njũrwo nĩ hinya, kĩhiko gĩakwa nĩ gĩtũmĩte njũrwo nĩ hinya, no nĩ tondũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ nĩ ũreka ũndũ ũngĩ mwerũ. I am here, start with me. Achia nani we hau no korwo kũrĩ maũndũ ũnyitĩrĩire magiragia wĩtĩkĩre Mwathani, nĩ waremirwo nĩ kũmariganĩrwo, no korwo nĩ kũrĩ kĩũndũ wekire gĩtũraga gĩkũhauntaga, wageria gũtua itua rĩa kũhonoka ũkaigua ndũrahota, ihinda rĩa kũriganĩrwo na rĩa kũrekia na rĩa gũtiga kũririkana nĩ rĩrĩ, nĩ tondũ kũrĩ kĩndũ wĩigĩire. No korwo ndũhotaga kũhonoka nĩ tondũ wa maũndũ na rũgano rũrĩa andũ moĩ ũhoro waku, ona harĩa ũtungataga na ngoro ĩmwe, ona harĩa rekondi-inĩ ciothe cia kanitha ndwagagwo, ha ũhoro wa kũhingia watho ũhahingĩtie watho wothe ta Paũlũ ũrĩa ahingĩtie, no ũhoro wa kũhota gũtua maũndũ mau mothe matũ nĩgetha wĩgwatĩre Kristo nĩ waremirwo nĩ maũndũ kana kaũndũ wekire wĩ hau. Nikitha Mwathani acemanie na, inua mkono wako angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrĩa Mwathani nĩngwenda ũcemanie naniĩ rĩngĩ, nĩngwenda ũhutie rĩngĩ, nĩngwenda ũndeithie gũthiĩ na mbere, nĩngwenda ũndeithie gũkinyĩra kĩrĩa kĩrĩ mbere. No korwo nĩ wahonokete ũgĩcoka na thutha ũkĩigua maũndũ ta makũritũhĩra mũno, ũrĩ hau Mwathani aroiga no nginya ũkĩre, no nginya ũtue itua rĩa kũgiginyana. Wĩre Mwathani, niĩ Mwathani nĩngwenda ũcemanie naniĩ, nĩngwenda ũke ũnjerere, nĩngwenda ũhe hinya wa kũhonoka, hinya wa gũtũũria ũheanagwo nĩ Ngai. Wega waku ndũngĩigana, wega waku ndũigaine gũtũma ngahonoka, wega waku ona wega ũrĩa andũ moĩ waku atĩ we ndũtigagĩrĩrwo karĩko-inĩ ka mweri nĩ ũtongoragia, ndũigaine gũtũma ũkahonoka. Nĩ ũrabatara kwĩra Mwathani nĩngwenda gũkwĩhoka. Paũlũ araigire ndĩratuire maũndũ mau mothe me matũhũ nĩgetha ndĩamũrĩre Ngai. Ũkahaha wĩra Mwathani nĩngwenda ũcemanie naniĩ, nĩngwenda ũtue waku kona, nĩngwenda ũcemanie na kĩhiko gĩkĩ gĩakwa, nĩgetha ũcemanie na biacara ĩno yakwa ĩrathiĩ tonyeire, ngaigua nĩ njagirwo nĩ hinya, nĩ njũrirwo nĩ hinya, ndirahota gũgũtungatĩra. Nĩngwenda ũke ũndeithie kwĩyaũra, nĩngwenda ũke ũndeithie kũriganĩrwo na gũgũcothereria na kũgiginyana. Haleluya, haleluya. Wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka, kwĩhoka thakame-ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa. Wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka, kwĩhoka thakame-ĩyo. Kũrĩ thakame yaitirwo nĩ ũndũ waku, kĩhoyo kĩrĩa kĩnene nĩ gwĩtĩkĩra Mwathani. Thirĩ wa mehia nĩ warehekire, tiga kũmakio nĩ kĩũndũ kĩu wekire we, gĩtũmaga ũremwo nĩ kũgiginyana kwamũkĩra ũhonokio. Kĩũndũ kĩu ũtarĩ wariganĩrwo, ũtũũraga ũtitikĩte ũririkanaga. Thirĩ wa mehia nĩ warehekire, ona rĩu matũũraga magũcukaga narĩo. Ũtenda gũgũtĩĩa Mwathani, rĩu tũrĩ akũrekia, Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo noyo ĩngĩhota gũtũtheria. Mawatho ma kanitha matingĩtũma tũthere, no tũtheririo nĩ Mwathani na thakame yake.
ibataro we hau oe guoko gwaku na iguru tuhoe hamwe we hau na we na ibataro era mwathani ndenda ucemanie nani onako ni ugeretie no kona totarahota tokinyete muico ira mwathani ndenda gukwihoka ringi ndenda kwihoka hinya waku na kiugo giaku no nene wakio ati ni uratema njira ati ni ureka undu mwero ati ni we uĩ mũbango ũrĩa ũbangĩire inua mkono wako tuombe pamoja nĩ twagutea mwathani twambararia rĩtwa rĩaku Jehova twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe wewe Ngai mũnene wewe Ngai ũirwo nĩ hinya unene wothe nĩ waku mwathani riri wothe nĩ waku Jehova mũtũra muoyo nĩ twenda gũgũtĩa mĩaraho ya ũmũthĩ na twenda gũkuga atĩ wewe Ngai mahinda mothe ũndũ ũcio Jehova Ngai nĩ twakĩambararia rĩtwa rĩaku na twambararia wĩtĩkio witũ thĩinĩ waku atĩ wewe Ngai ũhotaga we ũratũririkania na kiugo gĩaku atĩ nĩwe watemire njĩra iria-inĩ ona mbũtũ nene ũgĩcininĩra kuo ũgĩcihumbĩra ta rũtambĩ hinya ũcio ũrĩ onaguo ona rĩu tũgeretie maũndũ ona rĩu tũkwĩrĩgĩrĩire maũndũ hinya ũcio ũrĩ onaguo nĩ twenda gũkwĩhoka atĩ Jehova ndũrĩkĩtie na ithuĩ ũkocemanie na mabataro maitũ ũkocemanie na merirĩria ma ngoro citũ angĩ marĩ haha nĩ mageretie indo inene nĩ kũrĩ andũ maragwĩtĩkia nĩ tondũ wa ihiko ciao maragwĩtĩkia nĩ ũndũ wa ciana ciao maragwĩtĩkia nĩ ũndũ wa mawĩra mao maragwĩtĩkia nĩ ũndũ wa mabiacara ona angĩ maragwĩtĩkia nĩ ũndũ wa mathirĩ gũtirĩ ũndũ ũremagwo we Ngai ũirwo nĩ hinya we Ngai ũirwo nĩ hinya we Ngai mũnene we Ngai mũtugi na githĩ tuoiga nĩ ũreka ũndũ mwerũ gĩũkio twĩkĩre mwathani twambararia moko maitũ ta njĩra ya wĩtĩkio atĩ nĩ tũrenda ũtwĩkĩre nĩ tũrenda ũcemanie na ithuĩ nĩ tũrenda ũtũririkane ũka mwathani ũtũteithie mũthamaki eheria kwaga gwĩtĩkia gwitũ nĩ tondũ rĩmwe twanaigua kiugo gĩaku na rĩmwe tũkagĩa na nganja tũkaga gwĩtĩkia tũkaremwo nĩ gũkinyĩra kĩrĩa woigĩte mbere nĩ tondũ wa kũgĩa na nganja kĩeherie nganja thĩinĩ witũ na tũteithie gwĩtĩkia atĩ nĩ twamũkĩrĩte amũkĩra ũhotani amũkĩra ũhotani amũkĩra ũhonio amũkĩra gũcokererio amũkĩra ũndũ mwerũ amũkĩra kĩheo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo pigia Bwana makofi ĩra mwathani nĩ ndamũkĩra niĩ nĩ tondũ nĩ ũhotaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen Bwana asifiwe haleluya haleluya turario horo wa nene wa Ngai na Ngai ũhotaga wapendwa aya marenda kũririkanwo tondũ makoretwo matekũigua wega maraiga nĩ ageretie thibitarĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa nda na ndamũkĩrĩtie ũhonio na gũtirĩ kwagĩa njĩra no nĩ aretĩkia Ngai no ahote my sister ũyũ nake arauga no akoretwo na thĩna mũrwaru na thĩna ũcio ũgatũma ũgĩe na thĩna mũingĩ nginya akagĩa kũrĩa na nĩ aretĩkia atĩ Ngai no ahote ũcio watemire njĩra iria-inĩ no ahote kũmwĩkĩra Bwana asifiwe namo maandĩko ma Ngai makauga angĩkorwo kwĩ mũndũ wanyu ũtaraigua wega nĩoke aigĩrwo moko na horo nĩ athuri a kanitha nĩ kwamũkĩra ũhonio Bwana asifiwe ndĩrenda tũrũgame ũtambũrũkie moko mwaku na igũrũ ngĩta patron nĩ githokia hoe na wa sister umatambũrũkirie moko maku wĩrĩ ũndũ thĩinĩ wao wĩra mwathani ũndũ nĩ ũtondũ wao na nĩ mekwamũkĩra ũhonio nyosha mkono wako kwako angĩkorwo na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ areka na nĩ kũrĩ hinya ũrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na wĩre Ngai ũndũ igũrũ rĩao haleluya Bwana asifiwe Ngai twĩtĩkie na andũ aya nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Baba nĩ tuoka mbere-inĩ yaku
tugigutia na tugikunenehia ni tondu wa muthenya wa umuthi. Thengio Mwathani ni tondu wa hinya waku. Thengio Mwathani ni tondu wa roho waku mutheru. Thengio Mwathani ni waraneirie na ithuĩ Ngai. Na riu Mwathani ni turacokia ngatho Mwathani ni tondu no ureka undu ungi mweru thiini wa miturire itu. Ni ureka undu ungi mweru thiini wa ndungata ici ciukite haha. Ni ciukite Mwathani cina mathina ma mwiri Ngai. Na riu Mwathani muyaraho ya umuthi turaria kiuga ati ni ahonu thiini wa ritwa ria Yesu. Mitonde iria waitire thakame Mwathani ni tondu wahonia witu. Uguo niguo reka Mwathani miaraho ya umuthi. Aya turauga ni ahonu thiini wa ritwa ria Yesu. Ni mageretie maita maingi, ni mageretie mathibitari matiganite, ni methete mbeca Ngai. Na riu roho rucini ruru miaraho ino Ngai turauga aya ni ahonu thiini wa ritwa ria Yesu. Uraugire twina hinya na uhoti wa kwaria kiugo giaku na ugatuika wa gutuhingiria Ngai. Tunasema kwamba hao wameponywa katika jina la Yesu. Aria mokire kurewe Mwathani ni wa mahonagia na aya ni moka Mwathani makienda honio waku Ngai. Mahonie Ngai, honia mitorere yao, honia mere yao, honia mitorere yao, mathina mao Jehova kuma mothe Ngai. Ni ahonu thiini wa ritwa ria Yesu. Cera mitorere-ini yao Ngai, cera Mwathani ciana-ini ciao. Ni tondu kuria guothe waceraga Baba ni wekaga wega Ngai. Ona my sister urari uhoro wa nda yake Baba twamirehe gwaku Ngai. We niwe wanyitithanirie Mwathani ciega citu Mwathani. Na riu ni turaria iguru ria ndeno thiini wa ritwa ria Yesu ati ni umihonetie Baba thiini wa ritwa ria Yesu. Baba cera mauga ni mageretie ta mutumia uria wauraga ageretie njira ciothe. Na riu ni moka gwaku Ngai makienda Mwathani mahutie gicuri Ngai. Mwathani hinya waku uromakinyira ni tondu wi Ngai. Ni twagutia ni tondu ni utuiguaga Ngai. Baba twaguthathima na twakwira ni wagiriire. Amukira ngumo na ugoci Baba ni tondu uguo ni wikite. Ni twagutia Ngai. Aya ni meaguka na marute uira ati Baba ni wikite, ni uhonanitie, ni umahotanire Mwathani. Ni twagutia amukira ngumo na ugoci. Thengio Baba ni tondu wa wega waku. Pokea sifa Yesu kwa wema na utukufu wako. Tunakushukuru siku ya leo. Thengio ni undu wa kiugo giaku githeru. Thengio ni tondu wa ndungata yaku Ngai. Ni tondu ni wamwariria na njira nene. No nginya tugiginyane Jehova na niguo twigwatire Ngai. Uguo niguo tureka Ngai na kugiginyana na ni tukwigwatira. Na ithuĩ twahoya kũriganĩrwo nĩ marĩa matugucĩtie na thutha Ngai. Na nĩguo tuĩke wa gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Twerekereria moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩu nginya gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Nacio ngoro iria itamenyanĩte nawe Ngai twaciarĩria rĩu Jehova. Mwathani we waragĩria ngoro icio Ngai, ciarĩria Jehova. Mwathani marĩrie na nĩguo makumbũre nĩ tondu gwaku nĩ kwega. Tunaomba wewe kwa kuwa tunajua uko pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tupigie Yesu makofi. Haleluya. Anatenda na tunajua anatenda makubwa hata kushinda ile tumemwambia. Kwa hivyo tunajua ametenda na atatenda na atazidi kutenda. Mungu awabariki sana na najua Mungu atatenda. Ni wahonoka. My sister auga ni arenda gucokia ngatho na ni ahonoka. Bwana asifiwe. Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Aba wetererio. Haya Mwathani agocwo kanitha. Niĩ nĩ ndahonoka tondũ nĩ ndĩretigagĩra gũthiĩ kanitha. Ndathiĩ kanitha ngona ciana ikiumio na nja, ngiuga ndigathiĩ kanitha rĩngĩ tondũ nĩ ndekagia. Niĩ ndĩ wa Mathare kana ndarĩ Mathare, ndĩrakoragwo Mathare. Na ũmũthĩ ndĩraruta wĩra kanitha wa PCA. Gĩtũmi kĩa njoke gũkũ kwanyu nĩ nyũmũ njakĩrĩire nyũmba ya rumu ĩmwe ya 9 by 10
ndakeirwo nĩ kanitha ũyũ wĩ ha Kĩganjo ngĩheo 6,000 ngĩgũra mabati gũkũ Rũirũ. Ngai wa muoyo mũrathime na ndaima ndoka ngĩhoya ngari ndoka kanitha ũrĩkũ na ndikuĩte ngoro mũndũ ũngĩkorwo na gĩtanda ndige gũkoma thĩ mũnyitĩrĩre ũmũthĩ Ngai nĩekũmũrathima na mũndũ ũngĩkorwo na nguo ahe ciana ciĩ hau na mũndũ ũngĩhota kũnyongerera kanyũmba kau nĩ kanini mũno makĩria gĩtanda njoete na ihiga. Andũ aitũ mũtikareke njũrwo nĩ hinya kana ngoragie ndarehirwo thĩ ĩno ndĩ wake nduĩra Ngai mahĩtia. Andũ aitũ nyitĩrĩrai ũngĩkanyitĩrĩra mũndũ ena thĩna nawe ũngĩgakorwo na thĩna Ngai nĩagakũhatũra. Niĩ ngũkinyia hau gaka nĩ kana gakwa kana gaka mũtikorie ithe nĩ kwaga kũnyua ndawa ngĩona ngwĩcia mũthuri ũngĩ nĩ ũramenya ũrĩa ndĩraiga no nĩ kĩrathimo rathimo-inĩ Ngai. Amen, amen. Ngai wa muoyo agwĩke wega na mũndũ ũngĩkorwo na kĩndũ kĩu auga rekei tũrũgame nake na nĩ egũkorwo harĩa nja. Kwa hivyo tusimame with our sister na Ngai agwĩke wega na nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũnene warũgama thĩinĩ wa wĩtĩkio. Yes. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku ngacokia ngatho nĩ ihinda rĩu Ngai ahe. Ngoretwo ndĩ kanitha-inĩ ũyũ ndĩ mũgeni ndĩrathi mĩeri ĩrĩ rĩu no ndirĩ ndagĩa na ihinda rĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai akwamũrĩte atĩ nĩguo gũka kĩgongona-inĩ gĩake nĩgetha nduĩke wa kwamũkĩra ũhonio. Mwathani arogocwo. Ndĩna wĩtĩkio na ma atĩ kwĩna ũndũ Ngai mwerũ Ngai areka. Njĩtagwo Elizabeth Wangui na makĩria mothe mũndirikane niĩ ndirarĩ na mũciĩ wakwa mĩciĩ nĩ ĩrĩ mathĩna no kaũndũ kanini mũno karatũmire tũtigane na mũciĩ wakwa. Niĩ ndekĩte ũhiki mũnene mũno no nĩ ndĩrahoya Ngai mũndirikane nĩgetha Ngai andeithie kũriganĩrwo nĩ marĩa mekĩkĩte. Amen, amen. Tupigie Yesu makofi. Na nĩtũkũhe mũtumia wa Gathuru mũtumia ũyũ mũnyite guoko ũmenye ikaraga ho na coke ũmũrehe vestry nĩ tondũ wa kũmũmenya mũno makĩria. Bwana asifiwe. Tuhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ wa mawĩko make na nĩ njũĩ Ngai no egũthiĩ agĩkaga maũndũ manene. Asante sana. Ngai nĩ mwega ona makĩria mahinda maya Ngai no mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũcokeria ngatho mũhunjia witũ our sister Faith wa kuma kũrĩa Judea nĩ tondũ wa gũtũhe kiugo kĩega. Githĩ ndatũhe kiugo kĩega mũno. Ngai wa muoyo arokũrathima na wacoka Judea ũgeithie andũ aitũ a kuma Judea. Rĩu tũrorete kũrĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ngwenda tũine rwĩmbo 307 nĩgetha tũcoke tũhoe tuwe kĩrathimo. 307 tũine kĩbungo kĩmwe. Odogo rie Mwathani Jesu ndĩ mũgeni werũ-inĩ ndĩ mũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mũgate wa igũrũ ũria ngoro yakwa ũria ngoro yakwa. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twakũhoya Jehova Ngai tukiambĩrĩria mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai nĩ tũkũhoire Jehova atĩ ũtũtongorie. Mwathani witũ nĩ ũtũtongoretie wega Jehova Ngai, nĩ watũrathima na kiugo gĩaku Jehova. Mwathani witũ nĩ watũririkania atĩ nĩ ũhoro wa press on oh dear Lord. Mwathani witũ tũkiumagara kuma rĩu tũrĩthiaga tũ press on oh dear Lord tũkĩriganagĩrwo nĩ marĩa maroka magĩtũkoraga makĩhetũkaga Jehova. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa wega waku na riri waku. Twahoya kiumia kĩngĩ kĩna kĩrathimo Jehova nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgacemania nyũmba-inĩ yaku kiumia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahana twetĩkia. Amen. Naguo wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩra wa Roho Mũtheru roikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen.
niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Irene Wangarũ wa Njenga, nĩngwĩgwetete hau kabere na ndĩna thayũ wa Kristo, nĩ honokete na akangenia nĩ kũhonokia. Rĩu nĩ tũgũcokia ibuku ritũ firstly, na tũgũcokia ibuku firstly tũgũcoka na rwĩmbo rwaguo. We Ngai mũri